Name andĩka ndemwa K maũndũ maku maikare me chonjo. Tũharũrũkĩrie till namba ĩyo. Nĩyo 67 77 63, account name andĩka K, maũndũ maku magĩikare makĩrĩ chonjo. Alright, thank you, thank you so much nĩ tondũ wa kũrehe ndũmĩrĩri ĩyo. Mũndũ gwĩtwo Njoroge nĩ nguonete anyandĩkĩire message. Mũndũ gwĩtwo Njoroge, Njoroge ũyũ nĩ engineer wa mĩako. Nyina wa Njoroge kana wa Ndimũ ekũrĩa Bangũro. Ũyũ nĩ mũthikĩrĩria woma wa tabarĩra ya njanjo, atĩ mũtumia ũyũ ahingũragĩra TV thaa 11, rĩu agaikara akĩroragĩra rĩu oro hau ũguo. Na kaũndũ gaka nĩ gokire wega mũno mũndũ gwĩtwo Chalo, tondũ nĩ tũigaga andũ acio busy, ndangĩnyitwo nĩ meciria rĩngĩ, agona kana nĩ ekĩrĩrwo ka mix nĩ DJ hau ũguo akirakirĩte, agacoka agoka rĩu ningĩ tũkerorera njanjo hamwe na agatuĩka wa gũtũhoera mũtumia ũcio ũgakorwo e sawa. Rĩu twĩna ageni moka kuma kũrĩa Kiserian na nĩ ngwenda tũigue kĩrĩa kĩmarehete. Dagoretti. Oh sorry, kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Dagoretti. Mũndũ ũgwĩtwo nũ wĩ kũrĩa igũrũ Chalo nĩ Ben. Ben, no nyende ũtũhe ndagĩka 2 tũkorwo twahũra wonjoria wĩ haha, tũtikonio mwaki gĩtiguo ũgwĩtwo gĩtoero. Ben, tũhe ndagĩka 2 nĩguo tũkorwo tweka atĩ ĩni. Alright, rĩu na nĩ ngũheanĩte pole kwĩ bamĩrĩ ĩyo ya mũndũ ũgwĩtwo Dan ũrĩa wa salon. Alright, aya mũndũ ũgwĩtwo Dan ũrĩa ũroragirwo nĩ mĩkora. Dan akoretwo ena saluni harĩa harĩa Odeon. Nĩ niĩ ndarĩ MC wa ũhiki wake, ngwĩciria nĩ kĩndũ either 2010, na mũndũ ũgwĩtwo Magi nĩwe ũkorwo ndirikanĩtie na nowe waheithĩtie wĩra ũcio. 2010 2010 ndiarutaga wĩra gũkũ ũrĩa mũndũ ũgwĩtwo gĩtoero, tũkaga oro ũguo gũthaka mĩciĩ nĩ ndogo oro ũguo tũrĩte mũri na nyamũ ĩyo. Ngai akĩmĩteithia mũno, akĩmĩrathima, ĩkĩgĩa na rĩtwa mũno, na rĩu ngĩkĩona nginya na nĩ kũrĩ andũ angĩ mathire magĩthondeka kabindi kau magĩgeta ũguo, no gatiarĩire tondũ kĩrathimo kĩarĩ gitũ. Na kamũnyamũ kau, kamũthako kau getagwo mĩciĩ nĩ ndogo, kau karĩ ka rendio kau twekaga na wa Mũthoni a Kĩoi. Kĩoi rĩtwa rĩake rĩoimire hau, by the way, if you didn't know. Kĩoi ona Maniarĩ niĩ ndiĩtagwo ũguo tene, rĩoimire oro hau, na ndarĩ extra character, lakini Mungu akanisaidia nikacheza kama mimi, ngĩtuĩka rĩu ngĩrĩkia ndĩ main character, na nĩko kakĩhingũrĩire njĩra kanyamũ kau. Na njĩra ya Isiraeli ĩrĩa yaturĩtwo iria-inĩ itune rĩ, ndĩarĩ ya andũ othe. Mũthoni, he andũ mageririe kũgerera njĩra ĩyo tondũ nĩ mona atĩ nĩ yaturwo, matũrĩkĩrie iria-inĩ itune, tondũ nĩ mona njĩra nĩ yaturwo, nao makĩona hĩyo na ithuĩ no tũkĩgerera. Thigari cia Firaũni, andũ arĩa maturĩirwo njĩra yarĩka marĩka kũringa, no maĩ macokanire. Ndũkanagerie kũgerera gacĩra mũndũ atũrĩirwo nĩ Ngai, tondũ kau ti gaku, nĩ ũrĩkuo nĩ kĩhuhũka. Wethiĩ wĩre Ngai agũturĩre gaku na nĩ ũgateithĩka. Ngwendaga kuga atĩa? Ngwendaga kuga mĩaka ĩyo ya 2010 nĩguo twathire ũhiki wa mũndũ gwĩtwo Dana haha Sigona PCA, na aici nĩ maramũragire. Na niĩ nĩ ngwendaga kwaria na aici tondũ nĩ marathikĩrĩria. Aici nĩ mathikagĩrĩria nginya njanjo na nĩ meroragĩra, tondũ aici makoragwo marĩ o andũ. Mũici ndakoragwo na rũhĩa kana mũting'oe. Mũici akoragwo arĩ o mũndũ. Ta githĩ ndwona mũingĩrĩte wega no ũkaigua he mũndũ waiywo thimũ ngari-inĩ, na makoragwo marĩ abatithie. Ti atĩ mũici akoragwo atĩ akoragwo mũrĩ o mũndũ wa kawaida. Mũthikĩrĩrie aici, nĩ mwaiya mũndũ. Mwakĩmũraga nĩkĩ? Mũgakĩ kaĩ kaĩ mũkĩrĩa kĩgu? Kaĩ mũndũ akeninaga stock? Na githĩ to magakĩ maga mũrĩ tuwe makaiya rũciũ? No, makaiya rũciũ. Kaĩ makenina stock? Aici nĩ mũranjigua? Haro? Kaĩ magaithi ndĩmere haro haro haro. Aici nĩ mũranjigua? Aici? Haro? Mũndũ mwatunya tigai kũraga. And I'm very serious. Tamaka rĩu he mũndũ ũrathikwo mũthenya wa ũmũthĩ, mama wa mũndũ gwĩtwo Joe Mundia. Na rĩu ningĩ ũyũ Dani agathikwo hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Na ici na ici magacoka makĩmũra mũrakĩũraga stoko yanyu nĩkĩ? He mũndũ ũragaga ngũkũ yareki itumbĩ. Ithuĩ tũkĩmĩigaga wega akĩrekia rũciũ. Ĩkaheo irio. Aici tigai kũraga andũ please. Aici nĩ njũĩ nĩ mũrĩ kĩama kĩanyu, nĩ mũrĩ sako yanyu, mwacemania thĩinĩ wa miniti cianyu mwarĩrĩrie ũndũ ũyũ, tondũ rĩu nĩ mũrakenina stoko yanyu. Mũngĩraire ndani mũmũtigie ro hau, ningĩ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ningĩ mũreke athũkũme, ningĩ mũgoka mũmũiye. This is very sad. Aici, haro, nĩ mũranjigua? Mũtiratũtwara wega, rekei ndigane na ũhoro ũcio. Rĩu rĩ, mũndũ wa kũrĩa Ũthĩrũ, wĩ mwega? Ndĩ mwega mũno. Wĩtagwo ũ? Thomas Gacuru wa Nganda. Ndiũĩ kana nĩ ũraigua ngĩaria ndĩna point. Wĩna point mũno. Ĩ tondũ ndũngĩkĩnina Stock. Mbũri ĩrĩa ĩraciara twana nĩyo ũracoka ũkanina ũgakĩũraga. Ĩ. Rĩu magĩcemania makĩgĩa na AGM yao rĩ, merane hau nĩ marahĩtia. Na nĩ kũrĩ aici makoragwo tau aici nĩ ndathikĩrĩirie hĩndĩ ĩngĩ mũndũ ngwĩciria arĩ mũici tene. Anjĩraga nĩ magiragia mũici kũhũra mũndũ marĩ mena operation. Nĩguo. Na kaingĩ atĩ ĩkagwo nĩ tũmũndũ tũtũ tũreruta. Kana rĩngĩ kũnyita mũndũ kĩa hinya. Na atĩ mangĩnyita mũndũ kĩa hinya, marĩpe mũtumia, matirĩkagia. Ndũngĩrĩkia. Matirĩkagia. No mekũragwo. Koguo aici aya mũroka the upcoming, tondũ mũkĩrĩ o kuo mũthikĩrĩrie, ĩyo ti mĩtugo mĩega. Rĩu rĩ, wĩtagwo ũguĩte? Njĩtagwo Thomas Gacuru wa Nganda. Gacuru wa Nganda. Nganda. Na nĩ twarĩ nawe mũthenya wa Saturday. Ndarĩ gũkũ. No ngĩkwĩra rĩu we ndawa yaku ĩgakorwo ĩ hĩu mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩguo. Rĩu rĩ, nĩ ndona mwĩna nĩ nyina wa andũ? Nĩ nyina wa Nĩ andũ. mũtumia? Nyina wa Nganda, wĩ mwega? Ĩĩ, nĩ kwega mũno. Ũhoro waku? Nĩ mwega biũ. Ĩĩ. Rĩu rĩ, Ĩĩ. Karibu sana gũkũ nĩ kuona niĩ ndĩ kĩmĩcinagĩra ndũkwĩragwo gũcina nyoka, na ũyũ nĩguo wĩra ũrĩa Ngai aheire. Nĩguo. Na ndĩ ũrutaga ndwendete na ngoro yakwa yothe, tondũ rĩrĩa ndona mũciari ona mwana wake kana ndona andũ mona na andũ ao, niĩ mũthenya ũcio ngomaga ta kĩihũkĩrĩte ngũkũ nĩ gũkena. Rĩu rĩ, twĩ haha na ndĩrona mwĩna mbahaca, tarĩ kĩ gwathire? Ah, ũrĩa hathiĩte nĩ rĩrĩa tũracaria relatives cia mũthee wakwa, tondũ mũthee akũrĩire Ũthĩrũ na arerirwo nĩ guka ũrĩa ũciarĩte mami, na okĩte kuo e wa kĩndũ mĩaka 10 ũguo, 11, na agĩcaria wĩra wa kũrĩithia. Rĩu baba wanyu? Baba. Nĩ akĩheirwo wĩra wa kũrĩithia na akĩhuana ta mwana wa mũciĩ ũcio, na hĩndĩ ĩrĩa gwagĩtuĩkire ciana nĩ ikũthoma, athũngũ magĩũka, nĩ mathiaga mĩciĩ-inĩ gũcaria ciana cingĩthiĩ thukuru. Guka handũ ha kũneana ciana ciake, aneanire gaka gatarĩ gake. Rĩu koneire mweke wa gũthoma hau. Rĩu akiumaga cukuru thaa 8 agathiĩ kũrĩithia. In the process rĩu nĩ athire mbũri cia ciara rĩ, akamũhe kori kamwe, akamwĩra na karĩa nĩ gaku. Rĩu akũrire mũciĩ ũcio na agĩtuĩka mũndũ mũgima, na agĩtuĩka mũndũ mũgima arĩ na rũru rwake, na nĩ agĩkinyire handũ agĩkĩra guka nĩ ekwenda nĩ onete mũgũnda, na tondũ ena mbũri cia kũgũra mũgũnda rĩ, nĩ onete mũgũnda wa handũ hetagwo Waithaka, na agĩgĩthiĩ na akĩgũra mũgũnda ũcio. Na akĩhikania. Thutha wa kũgĩa ciana 5 na mũtumia wa mbere rĩ, nĩ acokire agĩcoka kwa guka. Akĩra guka nĩ ekwenda kũhikania kũu tondũ nĩ ekwenda gwĩtanio na mũciĩ ũcio. Akĩhikia mũtumia wake wa kerĩ. Na mũtumia ũcio nĩwe watuĩkire mami. Nĩwe ũnjiarĩte. Nĩguo. Rĩu agĩkĩgĩa rĩu na atumia erĩ. Nĩ akĩrĩ tondũ wa gĩthomo kĩrĩa akĩgĩire nakĩo nĩ aingĩrire kanitha-inĩ mũno na agĩkũra o wega na akĩanjĩrĩria na akĩandĩkwo wĩra nĩ athũngũ na akĩingĩra ndini kanitha-inĩ na agĩtuĩka nginya akĩndikoni kũrĩa kanitha wa Thogoto wĩtagwo kanitha wa Kĩmũrĩ. Nĩ baba wanyu. Ĩĩ. Ĩĩ nĩ athire na agĩkĩnyita ndini mũno. No rĩu process ĩyo yothe hatirĩ handũ acokire gũcokanĩrĩrwo na andũ ao. Kuona nĩo tũretha. Na rĩu nĩ andũ ao tũretha. Rĩu rĩ baba wanyu etagwo eho ĩhĩ ndarĩ ho. Etagwo Thomas Nganda wa Wangai. Tũretha family yao kũrĩa imĩte. Haya, baba wao rĩ etagwo Wangai. Wangai. Ĩĩ. Wangai wao. Tũtiĩ hau. Ĩ mamu wao. Mamu wao etagwo Wanja. Wanja. Rĩu rĩ Wangai rĩ kwao kwarĩ tũiguaga kwarĩ Mũrang'a. Harĩa tũtoĩ nĩ Mũrang'a ha. He kaũndũ kangĩ ũkũmenya. Rĩu tiga rĩu gũkũra kwa mũthee rĩu. Gũkũ rĩu ũkĩte rĩ gũkwaheagwo mbũri nĩ kwa guka wao. Ĩĩ ũthĩrũ. Ti kwa guka wao. Sorry. Kwarĩ kwa nĩ kũndũ atoĩkaine. No ũrĩa ũngĩthiĩ handũ ũcarie wĩra ta ũrĩa wagĩũkire gũkũ no ũguo. Ĩĩ rĩu hau agĩcoka. Koguo we oimĩte tũkĩrwo tũkĩigua aimĩte Mũrang'a. Geka kahĩĩ kanini 10 years ũguo 11. Nayo nĩ mĩaka ĩrĩkũ? Ĩ nĩ tene 1870 something 1890 something. Before 1900. Before 1900 nĩguo oimire Mũrang'a. Na harĩa mũthuri twĩrĩga gũkorwo tũrĩ o nake haha. Na tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ akĩaria akĩaria tũkĩambĩrĩria gwetha andũ ao. Na no mĩaka ĩyo ya tene we. Ĩĩ nĩ wa hĩndĩ marika macio tondũ nĩ wa the same age na Kenyatta tondũ ona magĩkoragwo nake Ndagurĩti. Ĩĩ nĩ marutithanĩtie wĩra nake mũno. Rĩu guka wanyu. Baba. Baba wanyu. Ĩĩ ona nĩ acokire akĩdetainwo gwakĩgĩa maũndũ ma hĩngĩnaia mau mau nakĩ. Nĩ anyitirwo tondũ nĩ agĩtuĩkĩte ũmwe wa mbara icio. Nĩ akĩnyitirwo na akĩdetainwo 1952 October. Rĩu koguo baba wanyu Nganda. Nganda. Wa Wangai. Ĩĩ. Nyina etagwo Wanja. Wanja. Na moimĩte Mũrang'a. Moimĩte Mũrang'a. Kũrĩa gwĩtagwo Fort Hall. Ehe. Nĩ mũthũngũ. Na rĩu nĩwe Wangai nĩwe nĩo acio a 18. Aca nĩwe. Baba. Nganda. Nganda we mwenyewe. Nĩwe wa 18 something. Ĩĩ. We baba gũciarwo rĩ? 1952 July. 1952 July. Ĩĩ. Agĩtwarwo detention ndarĩ na mĩaka na mĩeri 3. Tondũ acokire kũrekio 1960. 1960. Ĩĩ nĩaikarire thĩinĩ mĩaka 7 detention. Rĩu koguo tũretha brother ciake, sister ciake, anybody. Family yao. Ĩĩ family yao andũ ano mena rĩtwa rĩu. Magĩkĩrĩigua Andũ metagwo Nganda wa Wangai. Ĩĩ ya Nganda kũngĩkorwo kwĩna Ngandas family icio ciĩna rere ciĩna Nganda. Nengera kamera na mũndũ ũgwĩtwo Charo njarĩrie andũ a kũrĩa Fort Hall. Mũthoni. Na igua ũhoro ũcio wa aici. Matirangenio na hanini. Nĩ mahĩtagia. Wanja kũraga. Ai ti wega thakame nĩ muoyo nĩ wa Ngai. Gũita thakame nĩ gũkanania. Ndakwĩra mwanake ũcio ararĩ mũndũ very ararĩ na saruni nene mũno o haha Odeon hau igũrũ nyũmba ĩ hau. Ararĩ na saruni nene mũno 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 very hard working. Na nĩ kũragwo nĩ mĩkora. Arahũrirwo rĩthathi gate-inĩ hake. No marĩu atĩ makĩoya rĩu thimũ. Thimũ. Hatirĩ bata hau. Nĩ hau aici matirangenia. Aici mũtirathiĩ wega na tũrakĩingĩria rĩu ihinda rĩngĩ rĩu kamũtangĩcenjia. Nĩ gũkoragwo na mĩrũrũngano ya aici. Tondũ rĩrĩa marĩgĩthondeka mĩrũrũngano niĩ no ngenda gũgakorwo ndĩho ndĩmere haha nĩ mũhĩtagia. Ndirĩ mũkenu. Aici tondũ nĩ njũĩ nĩ mũranjigua rĩu nginyanagia na hau tigai kũraga andũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ti wega tondũ mũthuri atiga twana tũnini mũno. Na nĩ ũru. A very young family. Agĩkire ũhiki o rĩu 2010. Already kĩu nĩ kĩrumi kũrĩ o. Kĩu nĩ kĩrumi. Rĩu ndĩrenda kwaria na andũ inyuĩ a kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Mũrang'a. Mũrang'a angĩkorwo nĩ mũĩ mbarĩ ya andũ meĩtaga Nganda na Wangai. Nganda aciarĩtwo nĩ Wangai na Wanja. Marĩtwa mau nĩ njũĩ nĩ mũramaigua. Arĩa mena marĩtwa macio mwena ũcio wa Mũrang'a no nyende twaranĩrie. Nĩ njũĩ andũ akwa a macinani nĩ megũtũteithĩrĩria ũhoro ũyũ, nĩ mekũingĩra. Na angĩkorwo we nĩ mũrĩ bamĩrĩ icio ciĩtagwo Nganda a Wangai, nĩngwenda twaranĩrie na inyuĩ. Tondũ hena mwana ũmwe wanyu wĩ haha, Thomas Gĩcũrũ Nganda, nĩwe waciarĩtwo no we nĩwe wĩtagwo Thomas. Tom, ona niĩ njĩtagwo oro Thomas. Thomas Gĩcũrũ Gacuru. Gacuru, sorry, Thomas Gacuru. Gacuru Nganda. Nake rĩu Gacuru atuĩte ũ? We nĩwe kĩhĩ gĩake kĩa mbere? Aca, hĩ, Wa mbere nũ? Wa mbere nĩ wa Ngai. Wa Waigua nĩ Ngai. wa Ngai. Ĩĩ. Wa mbere nĩ wa Ngai. Na agĩciara mũndũ wĩtagwo Na nĩ aciarĩte wa Ngai, nĩ aciarĩte wa nja. Mĩciĩ yerĩ tondũ akĩrĩ na atumia erĩ. Hatirĩ mũciĩ mũtumia. Koguo nĩ kuonania arĩa moimĩte kũrĩa, marĩtwa mau nĩ ma kũrĩa. He rĩtwa rĩngĩ? Njũgũna. Njũgũna. Ĩĩ, wa Koguo nayo no Nganda. rĩa kũrĩa. No rĩa kũrĩa. Wagĩkorwo nĩ mũratũigua Njũgũna wa Ngai Nganda, no nyende twaranĩrie na inyuĩ, tondũ hena andũ marenda kũmenya roots cia baba wao. Ũyũ nĩ mũthuri o mũgima ona ũretwo guka, githĩ tiguo? Ndĩna mĩaka 70. Ndĩna mĩaka 70. We? Nĩ ndagĩka ĩno. Wĩna mĩaka 70? Ndũtare kuma 1952 July nginya rĩu. Ĩha. Ndũ. Mĩaka ĩyo tũtarakĩmĩona. Niĩ na ngũgĩciragia atĩ ũkuga atĩrĩrĩ wĩna 50 kĩndũ. Nĩ riri wa Ngai. No nginya ũtwandĩkĩre menu na All right, twĩna mũndũ ũgwĩtwo Gacuru wa Nganda, looking very young, he's 70 na he okay. You don't look your years, your age. I am. Fio. Hey, I am. All right. Hey, hey. Inyuĩ mũtakĩhana ũguo? Tũguka twene rĩu aya, ona magĩrĩirwo nĩ tũguka aya. Ti ciana citũ. Magĩrĩirwo gwĩta guka rĩu andũ ta aya. Arĩa rĩu ndĩ Atĩrĩ, nao. no ngari baba wanyu ena mĩaka igana? 75. 75. Mũthuri tũronanĩte nake na kũrĩa Gatũkũyũ. No nĩ ũndũ wa kũnyua ngirathi ĩno ya mũng'arĩ. Thĩna nĩ ũcio. Rĩu magego makĩamba gũthiĩ mbere. Thĩna nĩ ũcio. Magego makĩamba, magego matiendaga indo ndũrũ. Monaga nĩ ũramateca magathiĩ. Na kũgũa na mbere Na ũguo. kũgũa na mbere. Anyway, andũ a Mũrang'a, no tũrenda family ici cia Wangai, Nganda. Mũthuri ũyũ oimire e kahĩĩ kanini o mĩaka ĩyo, nĩ mĩaka ĩrĩkũ? Nĩ kĩndũ 1900 ũguo. Agĩkiuma na kũu, agĩgĩũka na gũkũ, agĩkĩruta wĩra e kahĩĩ kanini, na Ngai akĩmũteithia, na akĩgĩa na ũtonga wake wa mbũri na ng'ombe. Da rĩu ndonire ihinda rĩa gũcoka na kũrĩa mũciĩ nĩ tondũ hĩndĩ ĩyo gwakĩrĩ na restrictions cia Na ũgĩthiĩ. hĩngĩ na yarĩ nene Na mũno. na mĩthiĩre nĩ gũtiakĩrĩ tondũ gũtiakĩrĩ ngari. Rĩu he mũthuri wĩ haha, ũgwĩtwo Thomas Gacuru Nganda, aretha inyuĩ, nĩ inyuĩ aretha. Njarĩriai. We nawe nĩ njũĩ we ũranjĩrorera ũkoretwo ũgĩethana na ngiri. Ngĩtangatha mũthuri ũyũ agĩetha ndoo nawe ndĩretha, ndĩretha we ũkoretwo ũgĩetha ngiri, nguonia harĩa ngiri ũramĩruta. Ndĩragũtũma thĩinĩ wa kĩondo kĩa ngiri, ngiri magana matatũ ma mĩrongo ĩtano. Ici cia igũrũ mĩrongo ĩtano cigwĩkĩrĩrwo mũndũ ũrĩa ũkũnominate. Either mamu wanyu kana mwana waku kana mababa wanyu. 67 77 63. 67 77 63 account name andĩka Ndemwa K, amount igana igana rĩmwe, maũndũ maku maikare me chonjo. 67 77 63 account name andĩka rĩtwa kana Ndemwa K ĩrũgamĩrĩre kameme wekĩre igana rĩmwe, maũndũ maku maikare me chonjo. Niĩ no nyende ũgĩe mbia tondũ mbeca ona tũtanatinda tũkĩrwo maũndũ maingĩ marĩa kĩrĩa mũthuri ũyũ arĩaga. Mũndũ ũyũ no akorwo he handũ nĩonaga noti ya ngiri maita maingĩ. Ĩyo nĩ kaingĩ nĩ ona he tũmĩrũ mũrimũ ĩhonagia na ũkaga gũkũra na ihenya. Ĩ kaũndũ ĩkaga tũtanamba kwĩrwo kĩrĩa kĩngĩ arĩaga, niĩ nĩ njũĩ noti ya ngiri nĩ njega. Koguo we wĩna mbeca, mũndũ ndakorogocanaga oro ũguo bua. Na tũcoke mwena ũrĩa ũngĩ rĩu rĩ, niĩ nĩ mwangenia mũno mũno. Na hey, alright, rĩu rĩ, ndĩra warĩrie kamera ĩrĩa mere we wĩ wa mũthuri ũgwĩtwo Thomas Nganda wa Wangai, moimĩte Mũrang'a. Nganda wa Wangai rĩ, aciarĩtwo nĩ Wangai na Wanja. Ĩĩ, mwĩre ũmere okire na gũkũ Kabete, na rĩu nayo magĩtigwo Mũrang'a na nĩyo ũretha. Ĩni na ndũrametha atĩ ũkamahe stress. Ĩhĩ. Ĩĩ, ona nĩ marona ũguo. Ĩĩ, ũyũ arenda kũmenya andũ Niĩ ndĩrenda roots. kũmenya andũ aitũ a kuma mwena wa baba, na baba aimĩte Mũrang'a e kahĩĩ kanini, na nĩ agĩũkire mwena wa Kabete handũ hetagwo Thĩrũ, na nĩkuo akũrĩire. Nĩ agĩcokire agĩthiĩ handũ hetagwo Waithaka Ndagurĩti na akĩgũra mũgũnda na agĩsetwo hau, na nĩkuo atũciarĩire, nĩkuo atũrereire, nĩkuo tũkũrĩire, na nokuo twamũhurũkirie. Akĩhurũka, nĩ ahurũkire, no rĩu nĩ akĩrĩ na maũndũ make, nĩ akĩgĩire na indo ciake oro kũu, ona gũtuĩka hakĩrĩ ona mũgũnda atunyirwo nĩ thirikari ya mũthũngũ na ndacokire agĩcokerio nĩ nginya ona thirikari ĩno ya ĩno itũ ndacokeirio ĩka 23, tondũ nĩ arĩ na cukuru yake akĩte itũra rĩu ritũ. Hĩndĩ ĩrĩa anyitirwo nĩ mũthũngũ 1952 akĩtwarwo detention, acoka ndacokeirio mũgũnda ũcio, no ũkĩrĩ oho na no tũrakĩrũmĩrĩra, tũgeretie, nĩ ngeretie kũrũmĩrĩra gwĩ thirikari. Rĩu ndĩracaria andũ aitũ arĩa merirĩte na baba, no ndirenda, hatirĩ kĩndũ ndĩrenda kuma kũrĩ we. Baba nĩ acarĩ, nĩ athondekete indo. Koguo mbarĩ ũmere rĩu mbarĩ ya Nganda na Mbarĩ ya Nganda, Wangai, mbarĩ ya Nganda, mbarĩ ya Wangai, mũndũ ũgwĩtwo Njũgũna, marĩtwa macio handũ hena Wanja, tondũ rĩtwa rĩa Wanja onarĩo ti very common, na Nganda ĩyo ti very common Mũrang'a. Mũndũ ũngĩigua information ĩyo handũ na mũndũ nĩ amoĩ, nĩ oĩ family ĩyo, arĩrie Maninyarĩ. Arĩrie Maninyarĩ gũkũ Kameme, na ũhoro ũcio nĩ ũgũtũkinyĩra na tũgũcokeria Ngai ngatho. Alright. Ĩĩ. Thank you so much. Aya rĩu aya nĩ ngũmona, tũkũmona. Nĩũkũmona. Ai. No na ngene mũno. ndirakũrĩhia ona ndururu. No ngene niĩ mũno. twendagwo kĩrathimo. Kĩrathimo. Ona kĩrathimo. Na mũgũkĩona. Ĩĩ, na ndũre nĩ mĩaka mũrathimĩtwo already. Na ndũre mĩaka mĩingĩ ndĩ sawa. Rĩu rĩ, tamba ũnjĩre atĩrĩrĩ, mũndũ ũgwĩtwo Thomas Gacuru wa wa Nganda, rĩu rĩ, mĩrĩre nĩkĩ kaingĩ, nĩkĩ ũtarĩaga mũno, nĩkĩ ũrĩaga? Nĩ wega kũmenya. Ah, mũrĩre mũingĩ. Kĩndũ kĩa mbere, kiumbuthũki nĩ ũnyuaga? Gĩthime mũno. Gĩthime mũno karĩa? Mũno. No ti kũnyua tarĩ kwĩgaya? Aca. Kanini. Kanini. Nĩ tuge nĩ rĩrĩ, nĩ harĩa ũiguaga ndĩngĩitwo ndĩho ya mwana. No ti ĩyo ya kwĩgangara. Aca, ngomage mũtaro. Aca. Kanini ũguo rĩmwe. Kanini ũguo. Ta maita maigana harĩ mweri? Ona nĩ ngwaga ona mĩeri, nĩ ngũthiĩ ona mĩeri ona 3, 4, 5. Njaro nĩ mũraigua. Haya. Itarĩ ndakunda. Rĩu aya maikarĩte mũno, nĩ mathaa 12. Na exercise nĩ njega mũno. Na exercise. Ĩĩ, Nĩ ona ndĩna kiumbuthũki out, exercise nĩ kabisa. njega na kũnyihia maguta mũrĩre-inĩ. Wahota kũnyona ndĩna mwĩrĩ ũyũ, ti maguta ndĩte, ndirĩte ona. Koguo kaingĩ tũirio tũtarĩ na maguta. Irio itarĩ na maguta, kũgeria nĩ kuona rĩu tũtũma twa gũtherũkia, mwanga wa gũtherũkia, ngwacĩ ya gũtherũkia, indo rĩu na mboga. Na mboga. Ĩĩ. Alright. No mũno exercise nĩ njega. Exercise. Na kanyama kakĩoneka rĩ, ũkaringa. Nĩ ngũhutia na ndikũrĩa mũno ũcio. Onayo ndimĩrĩaga ũguo mũno. Kanini. Ĩĩ. Aya, ũhoro wĩgiĩ ngwatanĩro ya mũndũ na Ngai? Ĩho. Ĩho. Nene mũno. Mũno. Wĩ handũ ũthiaga nyũmba-inĩ ya Ngai? Nyũmba-inĩ ya Ngai, na nĩ Ngai nĩ ndĩmwĩhokete mũno, na nĩwe ũndũrĩtie na nowe ũhete riri ũcio. Mwĩna mũtumia ngĩaria Twĩna ũguo, mũtumia wakwa tũraria ũyũ. ũhoro wĩ na Rĩu mũtumia. tũraria na ũyũ tondũ no ithuĩ tũgĩtigarĩte mũciĩ, ndarĩ na mwana ũngĩ tiga niĩ. Aca. Rĩu nĩ Rĩu ũkĩmenye rĩu egarũra, no niĩ mwana wakwa nĩ anyuire gacai tondũ ndĩ wa gacai. Ona gũtuĩka gatiĩkĩragwo iria nĩ ũndũ narĩo nĩ rĩandegire. Gaturungi. Nĩ gaturungi. Alright, ngwĩciria nĩ manyita na ngwendaga ũno mũno mũno ũyũ gĩtoero aigue ũhoro wĩgiĩ kiumbũrũki out. Mũthuri nĩ aikara kĩndũ ta Gĩtiũkaga mĩeri wega. tena tena, na hatirĩ niĩ mũndũ ndĩratema na bangi rĩu ningĩ to njega. Ti njega, thigara ti njega. Ti njega, ti mũndũ ndĩratema. Rĩu Na rĩ gũkĩgera ngero icio maragera andũ ti wega, mũndũ nĩ anyitagwo nĩ kĩrumi. Nĩ kĩũru. Na gũtuo. Ũkũnyitwo nĩ kĩrumi ona ndũgũikara. Aca. Alright. Kwanja mũcinga, kũnyita mũcinga ũguo ũthiĩ ũkaiye naguo, thirikari ĩkoragwo nawe. Ĩkoragwo nawe. Ĩĩ, nĩ gũkũnyita. Rĩu kĩrĩa gĩathĩrĩka rĩ, no kũgũthwo nawe, no kũrathwo kũrathwo. Ũrĩtĩkĩra hĩndĩ ĩmwe tũrĩ gũcareria kanya warĩrie andũ anini Hatirĩ thĩna. in another forum. Hatirĩ thĩna. Nĩ tondũ rĩu rĩ, kĩrĩa tũngĩkũgaya nĩ ũgĩ ũcio wĩnaguo mwĩna mũtumia waku, na ta rĩu nĩwona ona nyina wa andũ onake aikarĩte oro haha. You are all looking very young, na ta rĩu nĩ njũĩ ona madamu ũrĩa marerorera no mende kũmenya, no rĩu ndeto nĩyo. Nĩyo nĩ mũrĩre. Ndeto nĩyo na kũnyua nyamũ ĩno nyonaga magĩcũna, yambaga gũcũnĩrwo cumbĩ na ndimũ. Ũguo. Ũguo rĩu agacoka akanyua, ĩtagwo chaser. Ũyũ aramakara rĩu kũrĩa thamĩire. Alright, rĩu rika rĩrĩ nĩguo naigua mũthoni. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Rĩu niĩ bamĩrĩ ya Wangai rĩ na Nganda rĩ, ndũhorere oro ũguo wone we ũikarage gathimũ kena mwaki. Na ndĩna mwĩhoko mũnene We mũno. ũikarage gathimũ gaku kena mwaki. Ĩĩ. Ĩni. Ndĩna mwĩhoko mũnene mũno nĩ mekuoneka. Nĩ mekuoneka. Rĩu gũthiĩ mwena ũrĩa he mheshimiwa Nũngari, rĩu akwĩrora rĩu tũgũbanga coke rĩu tũmenyane atĩa. Nĩguo. Mũthiĩ wega, na rũciũ nĩ ũgathiĩ gĩthomo ũkangeithania. No mũhaka. Ndũgakĩgeithia athuri. No mũhaka. Wĩ wa kanitha ũrĩkũ? Twĩtaga Hosana Hosana. Hosana Hosana. Ĩĩ. Please. Ndiũĩ kana nĩ ũyũ mũndũ wĩtagwo Apostle Peter Mweha. Ĩĩ, ũgathiĩ ũmũgeithie na ũhe kanya wambe ũgeithie kanitha. Ĩĩ, on behalf of On Media Max. behalf of Media Max. Na ũkaheo handũ. Nĩguo. Sawa sawa. Yes. Nĩngwĩka ũguo. Ngai akũrathime na mwĩke wega. Amen. Na ũgaikara Ũrathimwo mũno. Na kwĩna mĩcemanio ya yuthi ta makandũkarage kũmaragĩria. Ĩĩ. Nĩ hega. Aya, gĩtoero. Thank you mũno na mũrathimwo mũno. Hingũrĩra guka guo hau. Ũũ nĩ guka wanyu. Seriously? Yes. Ciana cia ciana ciakwa. Atĩrĩrĩ, yani ona hatirĩ handũ ndohana mĩaka 70, Ngai akĩrĩ mwega. Me when I grow up ya ũgakorwo ndĩ manyarĩ ũhana ũguo. Ũkũgereo. All right, thank you so much and God bless. Njĩra ĩrĩa ũgerete rĩ, no tugaga kĩambĩrĩria kĩega nĩ kĩu gĩaku wĩnakĩo. Gacohio na mũndũ anyua rĩ, gĩathimage. Kanini. Ĩĩ, no ti mũno. Kĩa mwĩrĩ waku. Tondũ yaingĩha nĩ gũthũkia. Asante sana. Ũcio agĩkũgũtha ngundi ũtangĩkũrũgama. He's looking very young na tarora makanĩkĩ atĩ tondũ nĩ njũĩ atĩ he gacumbĩ gaitagĩrĩrio haha na ndimũ kamba ũgacũna ũgacoka ũkagũtha chaser rĩu kamino ũgathũka o rĩmwe. Alright. Ndĩrenda rĩu tũthiĩ ikereka rĩu rĩngĩ na ngũtũme kũrĩa kwa mũgũnda kamũiria ageni akwa mokĩte na andũ a bamĩrĩ ya Nganda. Ndona andũ makĩnyandĩkĩra, ndamenya mbarĩ ya Nganda, ũyũ aroiga ũhoro wa arĩa me kũrĩa Kanyarĩrĩ. Okay, acio tio andũ a Sabasaba. Mũndũ gwĩtwo ndũranjĩra mbarĩ ya Nganda na wa Ngai kũrĩa Sabasaba, no nyende twaranĩrie na inyuĩ na nĩngwenda bamĩrĩ cigana tũkorwo tũgĩbangana na inyuĩ. Alright, haya rĩu rĩ, mũndũ gwĩtwo DJ Talis, nĩ ndakuona na naigua ũrĩa werwo werwo ũgacohi ũgatigaga kũnyua tarĩ kwĩgaya ũregaya. Mũndũ ũgwĩtwo Pastor Mũrĩithi wa The Ark Church kũrĩa Umoja 3 mwĩna mũndũ ũgwĩtwo Mzizi, onake Mzizi ũmwĩre ũrĩa twerwo nĩ mũthuri ũcio. Alright, nĩ ti hega. Haya, mũndũ ũgwĩtwo gĩtoero nĩ akena mũno nĩ kuona mũthuri ũcio. He is looking very young, tiguo? Ũngĩmũkompea na mũndũ ũgwĩtwo makehanaine ta marĩa rika na Jeff akĩgwa. In fact maronania thaa marĩa rika na makagarĩ. Makagarĩ nĩ mũkũrũ. No rĩu bangĩrũgamana na Jeff wake gwarĩ same age na Jeff no mwanake oro mũnini. Ngwendaga gũgũtũma nĩ ndona na nĩ kũrĩ na family ya Nganda kũrĩa Naikuru free area, no nyende ndĩrenda gũikara thĩ nao Nganda wa Ngai twaranĩrie nao. Cũcũ wao kana wa Ngai ahikĩtie mũtumia wĩtagwo Wanja, koguo acio nĩo tũretha rĩu. Nawe nĩ njũĩ ũretha ngiri na hau ha ngiri ndona mũthuri ũcio e sawa, tondũ rĩu ũgĩkĩ rĩu he ka lifestyle mũndũ akoragwo nako ena mbeca. Nĩkĩo ngwenda mũthoni wona kĩndũ kamba ũgacĩba, tondũ nĩ ũgabatara kũrĩa wega wĩ wakũra. Maigua gĩtoero aya na ndĩrenda we nawe ngũbange na ngiri yaku ciringi 350,000, 300,000 Kenya shillings. Mũndũ ũgwĩtwo Njoroge James, ũguo nĩguo gũikaire. Ĩĩ, rĩu ngwĩciria nĩ waiguĩra kĩu mbuthũki nĩ kĩndũ after 4 months. Ĩĩ, ũguo. Ĩĩ, na maũndũ mangĩ maingĩ anjĩra itegũkũhota gũtinda ngĩgweta haha. Ũguo we nawe ndĩrenda gũgũbanga na ciringi ciaku 350,000. Paybill number nĩyo 67 77 63, 67 77 63. Na tũthiĩ kahora gwa kahora tũingĩre harĩa ha lipa na Mpesa. Paybill number 67 77 63. Ndenda ũgerie thaa ici harĩa ha account name, andĩka K nene, amount wĩkĩre 100. Ĩroka atĩa message ĩrĩa ĩroka haha? Ĩroka smart eye narua narua. Rĩu we na ndĩrenda wĩhĩkange na ihenya cia marirũ itanarirũka, tondũ nĩ we no nyende ũkorwo wĩna mbeca. Mũndũ ena mbia he kamũkũrĩre atakũraga oro ũguo bua. Mbia he mĩrimũ ĩhonagia na ihenya. Nona ici ciĩtagwo mũrimũ wa ngatũ, mũrimũ wa mũngai, gĩũtũ, ithemitho imwe, ithemitho imwe na ciendaga o kuonio noti ya ngiri igathiĩ ithiĩte. Twĩ hamwe? Alright, haya, we nĩ ndagũbanga njoke. Rĩu wacoka wona ciringi 350,000 rĩ, he mũndũ ũgũtũnominĩtĩra ũrĩa gwĩkĩrwo ici cia 50,000 cia igũrũ. Are we together? Alright, rĩu wĩna mbia no ũcoke gũthiĩ rĩu kũrĩa gwa farm hold ũmere we nĩ woka na ũrenda mũgũnda harĩa Sagana Rũkanga, 1 kilometer kuma Makutano, no 2 kilometers kuma Makutano, 50 by 100 nĩ ciringi 450,000. Ũraigĩrĩra ciringi ngiri kuma 50 ro kahora kana 100 mwĩrane. Rĩu we icio ingĩ ũrĩhage ro kahora. Hũra namba 0704 000 333, 0704 000 333. Na he karũgano ndĩronire na niĩ ndiretĩkia na ngona either andũ acio kana nĩ ĩngĩ njega gĩtowero mwĩna mcona chalo ndĩronire nĩ tarĩ either okorwo ti likes maretha andũ acio, niĩ ndiũĩ kana rĩu me sawa. Ndĩronire anake erĩ a mahatha akũrinũ, anake erĩ a mahatha akũrinũ mena mũtumia ũmwe mahikĩte, rĩu mena girlfriend ũmwe, na rĩu ena rĩo na ti ihũha, ena rĩo, ena ihu. Na rĩu mũirĩtu ũyũ rĩ, we ona ndaramenya nda nĩ yao, no aroiga nĩ ũmwe ya aya nĩ amahatha. Na morio makoiga atĩrĩrĩ, nĩ makenetio nĩ ũhoro ũcio kũgĩa na mũtumia ũmwe. Tuĩka nĩ wanyita ũhoro ũcio ũgũrũki na mũtumia nake akoiga atĩ nĩ akenaga mũno nĩ gũkorwo ena athuri aya erĩ na mena iremba. No ndĩrarigwo kana nĩ akorinwo biũ ĩ, kana nĩ drama mareka, kana nĩkĩ kũrathiĩ na mbere. Niĩ ndina kĩmenya ũrĩa kũragĩthiĩ. Wandaro nĩ agũgĩtwĩra oho. Ningĩ kũrĩ ona mĩkora ĩngĩ ĩrekire kĩũndũ gĩtaramenyeka wega. Marathire maranyita mũthuri, gũtirĩ thimũ maraire, matinaiya mbia, no maraire mathugumo make. Maramwĩrire ekĩre gacuba na gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ maramwĩrire. Na rĩu kũiyĩtwo andũ atatũ. Riboti ĩyo Gĩthũrai 45. Na rĩu nĩũĩ mũndũ mũmaku rĩu rĩ, ndũngĩhota gũkĩmatua rĩu rĩ, na nĩ wambĩte kũhũrwo makobi rĩu. Hey. Rĩu ndia harĩa thĩ kĩrorete tũthiĩ mwena ũrĩa mũrĩega. Ũhoro wanyu ũguo andũ a Gĩthũrai 45, mwĩmenyerere na kũndũ gwetha mbara, ũgaikara ũgathiĩ ũnyuĩte maĩ maingĩ biũ nĩguo. Wagĩtio rĩu ũgagĩka atĩa? Ũgakĩ hĩ iratwarwo kũ? Wĩtagwo Evanson Iroko. Evans Iroko. Ĩyo nĩ thimũ ya Evanson Irũngũ kuma Murang'a. Murang'a handũ etagwo atĩa? Handũ etagwo Maragwa Ridge. Maragwa Ridge. Location. Ũyũ ũngĩ mwĩ nake etagwo Ruth wa Mbui. Ruth. Wĩ mwega? Nĩ ũĩ Irũngũ? Ĩĩ, ndĩmũĩ. Irũngũ ĩ nĩ akoretwo agĩtũhe rũgano twĩna mheshimiwa Nũngari na Irũngũ ũyũ nĩ mũndũ rĩu ng'ano ici rwayo rũhana rwa mwanake ũrĩa ũngĩ nake ĩtagwo Njũgũna. Njũgũna nake harĩa hatigarĩte nĩ andũ arĩa metĩkĩre tondũ DNA ĩgĩkagwo parties igĩrĩ, ĩyo nĩ tũgũgĩka na Njũgũna na ũyũ nake athumbũrĩte. Kana nĩ rũgano rwa Njũgũna wonire? Aca. Nĩ ũrĩ waruona? Ti rũrũ rwa kũmotivate? Aca. Rĩu Irũngũ rĩ, mũndũ ũgwĩtwo etagwo madam Ruth wa Mbui. Ruthi. Rĩu rĩ, kanda ĩno yaku rĩ, nĩ ĩkũhete nĩ ĩkũhea rũgano rũrũ Mũno. Na rĩu rĩ, we ũrona atĩa? Nĩ atumia me mawoni mũno na me hakiri mũno. Woni ũcio enaguo ti mũru. We nĩ ũrona ena point? Ena point. Irũngũ, atĩ we wekorire wĩ mũgima, wakũrĩire kũ yani? Niwe mũciari ũcio nĩwe ũnderete. Na after kũndera rĩu ngĩgĩthoma, ngĩkinya nginya kĩrathi gĩa class 4. After kũrĩkia primary, ngĩjoin form 1 na ngĩrĩkia secondary. Ndarĩkia secondary ngiuma, ngĩikara kĩndũ ta mĩaka 10 ũguo. After kuma kĩndũ ta mĩaka 4, rĩu tũrarĩ kuma 20 ĩngĩ ndarĩkĩtie 2011, ngĩikara nja mĩaka 4, koguo kĩndũ 2015, kuma rĩu hau 2015. 2015. Rĩu rĩ, we rĩu nĩ wacokire gũkwĩra acio ti aciari aku? Rĩu nĩho ngũrorete. Rĩu tũrũge nĩ tondũ he handũ ndĩrenda tũke. No wakwĩrire? Cousin yakwa. Akwĩrire atĩa? Anjĩrire ndĩ wa kũgũrwo. Na rĩu egũkwĩra hĩndĩ ĩyo wĩigana atĩa? Rĩu nĩ wandaimire ngiuma thukuru, ndarĩ class 4. Akĩndaima ngiuma thukuru. Kwĩra ĩyo wa kũgũrwo. Ĩ, akĩnjikaria thĩ. Na nĩkĩo njugaga ũngĩkenda kũmenya ũhoro wa ma itũra, aria na ciana, nĩ igũkwĩra, tondũ aciari makoragwo makĩaria ciana ciho magĩcia itiranyita, iheanaga ũhoro wa ma. Koguo akwĩrire ndĩ wa kũgũrwo. Koguo in this case niĩ ndĩrenda kuga atĩ ũhoro ũcio nĩguo kũrĩ, no ciana nĩ ikoragwo i convey message. Ehe, wĩ wa kũgũrwo. Aya, no oire ikinya rĩa kũũria mamu wanyu? Ndiamũririe. Ũgĩkira. Ndeto ĩyo nĩ njũĩ nĩ yaku affect na muonere waku wa maũndũ na mũikarĩre waku nĩ wacenjirie. Ĩĩ, ngĩona ndikwamba kũ drop, ndikwamba kwĩhe meciria, kwĩhe stress. Ũgĩthoma. Ngĩthoma. Rĩu ndathoma rĩ, rĩu after kũrĩkia thukuru, rĩu ndauma rĩ, rĩu ndĩ class 4, after kũnjĩra ũguo rĩ, ngĩrĩkia rĩu ndangĩ join form 1, ngĩhe stress nĩ ũndũ wa maũndũ ta mau. Rĩu ndarĩkia secondary rĩ, nĩguo ndaikarire ngũkwĩra mĩaka 4 nja. Rĩu mwaka wa gatano rĩ, o ũrĩa wokire, o ũrĩa mwana ũcio wanjĩrĩte ndĩ wa kũgũrũ rĩ, ningĩ agĩũka mũciĩ gũtuĩra. Nĩ agimarire. Ĩĩ, rĩu ningĩ agĩũka mũciĩ gũtuĩra mahuti, ngĩmwĩra ndũgũtuĩra mahuti ma mbũri tondũ ona ndĩ na kũndũ ingĩrĩithia. Aya, after hau rĩ, akiuga atĩrĩrĩ, niĩ nĩ ndĩ na irũa inene rĩa kũgaya mũthoni wa Kibe na Kibe, na nĩ niĩ thakame kamiri ĩrĩa ĩngĩgaya mũciĩ ũrĩkũ, mũciĩ ũcio. Ngĩmwĩra niĩ gwĩka ũguo ĩ, angĩkorwo nĩguo ũrauga rĩ, ngĩhingũrie maitho korwo ume umĩte mũgũnda-inĩ ũyũ. Akiuma. Auma rĩ, after gũikaranga kĩndũ ta kĩndũ mwaka ũguo rĩ, kĩmwana kĩa kĩrĩa kĩngĩmwĩta uncle nakĩo gĩgĩũka o kũu mũciĩ. Rũgano no ta rũu. Ĩĩ. Rĩu tamba ngũria rĩ, haha rĩu nĩ ũkũgĩa na courage ya kũria mũthoni wa Kibe? Niĩ ndiamũririe. Nĩ ũrĩ wamũria nginya ũmũthĩ ũyũ? Ĩĩ, after gũikara ũguo rĩu, after maũndũ maya kwĩyumĩria rĩ, ta rĩu kĩmwana kĩu gĩoka kũu mũciĩ kĩanjia gũtema mĩtĩ, ngĩkĩgiria. Koguo pressure ĩrĩa ũraima mwena ũyũ nĩyo ya gũtindĩkĩrĩria ũria mũthoni. Mũthoni wamũria kuga atĩa? Rĩu nake after kũria kĩmwana after kĩmwana kĩu gwĩka atĩ kũgĩa thogothogo nakĩo rĩ, Gĩkĩanĩrĩra gĩkiuga atĩrĩrĩ, gĩkĩra mũtumia ũyũ rĩu ũyũ tũikara nake, okorwo ũcio nĩ thakame yaku no ndĩmĩhe gĩtĩo, tondũ nĩ twakinyire handũ twa nginya tũkĩrũa. Haya, kuma hau hau nĩguo ndonire atĩrĩ maũndũ maya nĩ too much na ndigũkira rĩngĩ. Rĩu ngĩetha athuri o gacagaca-inĩ ĩyo rĩrĩa kwarĩ na conflict ya mũciĩ rĩ, he mũthuri weka atĩ ngũkũ aunaga ngũkũ, ngĩmwĩta, ngĩcoka ngĩetha mũthuri ũngĩ wa itũra, tũgĩikara thĩ. Rĩu nĩ the following day, rĩu nĩguo twaikarire thĩ, ngĩta mũtumia ũyũ, ngĩmũria atĩrĩrĩ, niĩ ndĩrenda ũndarĩrie atĩrĩrĩ, tondũ maũndũ maya nĩ meyumĩrĩtie mũno na too much rĩ, ndĩrenda ũnjĩre atĩrĩrĩ, kĩhumo gĩakwa wandutire kũ, tondũ niĩ ndingĩkaya rĩngĩ, tondũ after manyarĩ maũndũ maya kumĩra, ta rĩu niĩ ona ingĩthiĩ gũthitanga, anyitaga andũ arĩa mbaru. Rĩu ngahana nĩguo ona cira wakwa ũti rĩu athiĩ gũthitanga, cira wakwa ũkahana ta watena. Rĩu tũrĩ sawa. Mũthoni rĩ, nĩ wanamũria rĩ, nĩho ndĩrenda rĩ, tondũ rĩu ngwĩciria evidence ĩyo yothe ũroiga ĩho ya kuonania we ndũrĩ rĩu nĩma ũguo nĩguo kũhana. Mũthoni wamũria kwĩrire atĩa? Rĩu nĩguo after kũmũikaria thĩ rĩ, nĩguo anjĩrire atĩrĩrĩ, atĩ okĩrĩte kĩroko gĩa tene, agĩthiĩ Mũrang'a. Athiĩ Mũrang'a rĩ, magĩcemania na mũtumia nĩ cousin yake, nĩ family ciao. Ah, akĩmwĩra, akĩmũria, mũthoni wa Kibe, nĩkĩ ũtanoka na ciana? Mũtumia akĩmũcokeria atĩrĩrĩ, ĩhĩ, Ngai ndahotire kũndathima na ciana. Rĩu after kuma hau rĩ, ngĩmũria, rĩu after kũnjĩra ũguo, akĩnjĩra atĩ amwĩra era Wanjikũ wa Gathanju amwĩra ũguo, mũthoni wa Kibe amũcokeria ũguo rĩ, Wanjikũ wa Gathanju ndiũĩ kana niĩ hau nĩho ngwĩciria process ya gwetha mwana yake anjirie, tondũ amwĩrire, we ũgũ kũu wambe ũcoke mũciĩ. Nĩ gũgũbanga. Wacoka mũciĩ within thikũ 3 rĩ, ũgoka ũgĩre mwana. Na rĩu we ũkĩneanwo wĩ kaburungo? Ndĩ kamũndũ kanini, tondũ anjoire ndĩ wa mĩeri 9. Wĩ wa mĩeri 9? 1988. No rĩu ndũĩ watũnyirwo ũ kana kũrĩa warutirwo? Rĩu hau noho itoĩ, tondũ mũtumia ũyũ akiuga rĩ, areheirwo mwana juvenile kũrĩa district children's office ya Murang'a. No kĩũria gĩakwa ndĩũragia atĩrĩrĩ, mũmũreheri mwana rĩ, arĩ ũ na mwana aumĩte kũ? Na atĩ tondũ amwĩrire atĩ within thikũ 3 goka rĩ, na agakorwo na indo ciothe rĩ, document ciothe, nginya clinic card ciothe, na ndakanakue nginya nguo, mũmũreheri mwana arĩ ũ? Nĩ wamũria kwĩraga atĩa? Amwe rĩu nĩguo augaga atĩrĩrĩ, ũrĩa rĩu ndambũria mũrĩa mũheri mwana arĩ ũ rĩ, nĩ gũkira akiraga, akauga, thiĩ ũkorie mamu wanyu ũrĩa ũĩ. Ndiũĩ kana mũraigua ũhoro ũcio. Mũndũ gwĩtwo Charo tareka mbere na twambe twarie na andũ aya na ndeto ya kũrinwo nĩ ndona ĩkĩrehe ngahĩha, tondũ ĩho no nĩ ndaigua nginya mũkũrinũ wa mũkũrinũ Kabũkũ anjĩra anake acio nĩ akũrinũ biũ. Ũngĩ nake mũkũrinũ wa Mbombo aiga acio ti akũrinũ, nĩ atĩ nĩ arĩa andũ we. Acio ti akũrinũ, nĩ akũrĩa andũ, akũrinũ nĩ akũrĩa andũ, nĩ mũkũrinũ wa Mbombo. Nĩ ngwenda mũndũ ũgwĩtwo wa Ndaro njĩra kana acio nĩ akũrinũ biũ. Mũndũ ũgwĩtwo nũngĩ kana ngũ njĩra kana nĩ akũrinũ biũ. Aya, tũtige na ũhoro ũcio rĩu rĩ, ndiũ kana nĩranyita ũhoro ũcio. Mwana rĩu agoka nĩ akĩnengerirwo mũtu mwana e haha, no ndakĩũĩ kũrĩa akiumire. Mũndũ ũgwĩtwo mũthoni wa ta mũthoni wa Wa Kibe. Mũthoni wa Kibe, ndeto rĩu haha hena ndeto nĩ agĩire nĩ arĩ kana kangĩ, we nowe tu. Na rĩu kuma wambĩrĩria kũmũria rĩ, relationship yaku nake ĩhana ĩkorete atĩa? Ti ko njega ũguo, tondũ nĩ aungaga andũ arĩa mũkono. Ta rĩu okorwo ta rĩu nginya kũrĩma ithuĩ tũtirĩmaga kuma Nyarĩ, tondũ augire kũu tũtikanarĩme, ithuĩ nĩ gũkombora tũkomboraga nginya mũgũnda, tondũ anyitaga andũ arĩa a mũthee na kũu, arĩa brother cia mũthee, ciana ciake. Acio anyitaga mbaru mũno. Sawa sawa. Ũcio rĩu nĩ mũndũ mwanake wĩtagwo Evanson Irũngũ, na nĩ wa kuma kũrĩa Mũrang'a Maragwa Ridge, na rĩu rĩ arenda kũmenya kĩhumo kĩao na agĩe kĩhoto gĩake. Na nĩ twarĩ na mwanake wĩtagwo Gĩthiori JJ, na nĩ akũnyandĩkĩire message. Gĩthiori JJ, nĩ njũĩ no ũraigua ũhoro ũyũ, na nĩ arĩ na karũgano oro ta gaka, na finally nĩ akĩgĩire akĩona andũ ao e mũndũ mũgima, na ndĩrahoya atĩ akorwo nĩguo kũrĩ, yakorwo nĩguo kũrĩ rũgano rũu, Ngai aroteithia ũkamenya andũ anyu. No mũtumia ũyũ warehire mwana ũyũ rĩ, ohete rĩ, nginya na nguo na kandi rĩ, no No we nĩ ugaga atĩrĩ manyarĩ, we nĩ ugaga rĩu ũyũ tũngĩta Mami thaa ici we nĩ ugaga kandi ya kiriniki nĩ yandĩkĩtwo Kandara. Alright, horera oro ũguo. Haya, we rĩu ngĩcokereria tondũ kwĩna ndeto haha ũguo ndĩrenda gũka rĩu kũheana ing'otore, rĩu ndĩrenda we wĩbange na paybill number ĩrĩa ndĩrenda gũkũhe nĩyo 67 77 63, 67 77 63. Akaunti nĩ mandĩka kei nene, amount wĩkĩre ciringi 100 harĩa rĩu ũkorwo wĩ chonjo, na andũ no marathiĩ na mbere na kwamũkĩra kĩndũ gĩtagwo bonus. 67 77 63, account name kei nene, maũndũ maku maikare me chonjo. Tũthiĩ mwena ũrĩa mũndũ ũgwĩtwo Chalo rĩu rĩ, ũrĩa ũrathiĩ na mbere na gwĩkĩra maita maingĩ noguo meke yaku irathiĩ na mbere na kuongerereka. Rĩu rĩ, twĩna ciana, mwana ũyũ gwĩtwo Evanson Irungu, atĩ mami ũcio oigaga atĩ mũndũ ũcio warehi kandi nĩ yandĩkĩtwo Kandara. After kũmũforce mũno nĩ ugaga kandi yandĩkĩtwo Kandara. No ndamũria marĩtwa ma kũrĩa ndagĩtagwo rĩ, nĩ aregire kũnjĩra. Kandi yandĩkĩtwo ũũ marĩtwa maya ma Irũngũ kana ma original? Rĩu hau nĩho tũtoĩ, tondũ rĩtwa rĩrĩ Evanson rĩ, Evanson Irũngũ rĩ, tũtiũĩ kana nĩrĩo rĩarĩ rĩakwa. Kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, kwa Mũthoni nĩ kũrĩ Irũngũ? Kwao nĩ kũrĩ Irũngũ? No harĩ Mũthoni? Nĩ Irũngũ nĩ Irũngũ. Nĩ mwanake wa yani nĩ kĩmwana kĩa ũrĩa ũhikĩtie mũciari ũyũ tũikara nake rĩ, kĩmwana gĩake. Kĩũria gĩakwa nĩ atĩrĩrĩ, ũrĩa ũhikĩtie ũyũ rĩ, ahikĩte na enawe? Aca. Haya, kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, we watuĩtwo ũ? Rĩu Irũngũ ndigĩtuĩtwo kũu. O ũtuĩtwo kũu? Baba wa baba wa mũthuri ũyũ? Irũngũ nduĩtwo Irũngũ, rĩu ũrĩa ingĩta cousin yakwa. Nĩ ndũngĩgĩtuo cousin, koguo mũtumia ũyũ rĩ, wĩtwo ũgwĩtwo Mũthoni rĩ, mangĩatuire either baba wa mũthuri kana baba wao. Rĩu Irũngũ rĩ, Irũngũ ndigĩtuĩtwo gũkũ tondũ aya metagwo Julius Irũngũ. Alright, angĩkorwo nĩ mũranjigua, 1988, eh? 1988, angĩkorwo we wĩ wa mwena kũrĩa Kandara, Kandara nĩ kũrĩ thibitarĩ kana yokĩte? Anyway, rĩu gũtuĩkaga mwana oirwo kũ? Mwana nĩ kũreherwo areheirwo kũrĩa juvenile district children's office Murang'a, kũu nĩ kwareheirwo mwana. No rĩu mwana after kũmũforce tũtiũĩ after kũmũria ciũria. No kandi yugaga atĩ nĩ nakũ? Kandi ĩyo yandĩkĩtwo Kandara. We akiuga no ndatwĩrire maũndũ mangĩ kumanagia na hau. He. Alright. Ndiũĩ kana nĩ mũranjigua. Andũ a kũrĩa Kandara, rĩu ndeto ĩno nĩguo ĩkĩhana. Ĩkorwo he Kandara mũndũ 1988 ũndũ gwathire ũhoro wĩgiĩ mwana, no nyende twaranĩrie na no nyende kwaria na mũtumia ũgwĩtwo ũcio, tagwo Mũthoni. Kenneth Muthoni. Ĩĩ, angĩgĩcoka gũkĩaranĩria na ithuĩ agĩtũhe ũtheri, na njugaga ũhoro wĩgiĩ mwana gĩtoero, mwana ti ta ng'ombe anyita kana mbũri, no agamenya kwao na no akenda kũmenya kwao. Rĩu wĩ hau tondũ nĩ tũthiĩte karũgendo nawe no ndũkuaga ngoro. Aca. Rĩu wĩ gũkũ finally. Rĩu wendaga atĩa? Nyendaga kũmenya kĩhumo gĩakwa manyarĩ. Kĩhumo gĩaku. Ndigũkuona nona kamera ĩno, ndĩrenda uge we introduce na uge we nĩ wekorire moko-inĩ ma andũ arĩa wacokire kũmenya ti wanyu, na angĩkorwo he mũciari wateire mwana 1988 wĩ haha. Nĩ Evanson Irũngũ, angĩkorwo nĩ mũranjigua, angĩkorwo nĩ wateire mwana 1988. Mĩeri 9. Wa mwana wa mĩeri 9, nĩndĩrakũhoya wĩyumĩrie, ndĩ gũkũ Kameme ngĩgwetha. Ngai nĩ agũkũrathima. Ũyũ nĩ mwanake wĩ haha na mũtumia wa Irũngũ, ta Irũngũ kacibũ ĩno, ma nĩ maũndũ makĩrĩte ona kũiywo mbia. Rĩu Nena nĩkĩo njugaga, nĩkĩo ndĩroigire, tondũ na rĩngĩ mathĩna tũcemanagia na maũndũ maingĩ mũno. Ta rĩu nĩ tũrarĩ na o andũ magĩtũthitĩte nĩ ũndũ wa maũndũ ta maya, na nĩ andũ aya niĩ na gũtirĩ kũndũ tũmatwaraga gĩtoero atĩ magoka magatũrĩmĩre. Ithuĩ twendaga kĩhoto kĩa andũ akĩoneke. Maithori ma mũndũ to niĩ no nyende raithi ya mwanake kana kĩhoto kĩa mwanake ũyũ kĩmenyeke. Andũ a kũrĩa Kandara, angĩkorwo nĩ mũranjigua, angĩkorwo he mwana wanyu worire hĩndĩ ĩyo 1988 wa mĩeri 9, no nyende rĩu ũyũ nĩ anenehire. Mũtumia wa Irũngũ ena mĩaka igana rĩu ũyũ? 34. 34. Rĩu ũyũ nĩ gwĩka mũndũ ũru mũno, tondũ mũndũ ũyũ ona ũngĩcoka ũmũhe kĩ atarĩ amenya ruti ciake, ngoro yake ndĩkahorera. Ngai ũrĩa wonaga hitho-inĩ arotũma tũmenye, arotũma Irũngũ amenye kwao nĩkũ. Irũngũ, ngwenda wĩyũmĩrĩrie oro ũguo. Maithori macio ũrarĩra, nĩ njũĩ Ngai nĩ arĩkũgiria ũrĩre ma gĩkeno. I understand, no njage ku understand biũ, no nĩ ndĩragerereria ũrĩa ũngĩkorwo ũkĩigua. No nyende kwaranĩria na mũtumia ũcio wĩtagwo Mũthoni, kũngĩhoteka agĩtwĩre acokie ciũria ici. Na ũyũ ti mũrũgamo wa Kameme kana mũrũgamo wa Manyarĩ, ici nĩ ndeto iria cirehetwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Irũngũ. Irũngũ, no nyende warĩrie mamu wanyu ũyũ ũkũrerete, no akĩgeretie na nĩekĩte oro wega, tondũ nĩ akũhete ũrĩrĩ kuma hĩndĩ ĩyo warehirwo. No he kaũndũ kangĩ rĩu gakĩrĩte ũhoro ũcio, kwenda kũmenya roots ciaku, githĩ tiguo? No nyende ũmwarĩrie o hau ũrĩ, ũmwĩre etĩkĩre tu akũhe ũhoro wa ma, nĩ tiguo? Mwĩrĩre oro hau. Wĩyũmĩrĩrie, ũmwĩre. Ndĩrenda gũkũhoya tondũ nĩ ũnderete, ũnjĩre ũhoro wa ma na ndũkahithe, nĩgetha menye, nĩgetha ngoro yakwa ĩkorwo na thayũ, na ciana ciakwa cituĩke cia gũkorwo na thayũ, tondũ he ciũria makanjũria na mũno gũcokia. Alright. Ũcio nĩcio ciugo ciakinyĩra mũtumia ũgwĩtwo Mũthoni. Mũthoni waũ? Wa Kibe. Mũthoni wa Kibe. Ngodi. Mũthoni wa Kibe Ngodi. Ngodi. Alright. Rĩu rĩ, ũhoro waku nĩ tũkwambĩrĩria, na no nyende ũthiĩ ũtige nginya namba yake, tũkĩaranĩrie nake tũigue mwena wake. Ĩtiguo? Ndaumĩre oro hau, ũthiĩ mwena ũrĩa, na nĩ njũĩ mũico wa ũhoro no tũkũmenya ũrĩa gwathire. Gĩtiguo? Tondũ nĩ kũrĩ Ngai. Nĩ ũrĩ twana? Ĩna twana twĩrĩ. He kiugo waria kĩahutia andũ aingĩ mũno, atĩ rĩrĩa ũkorio nĩ ciana ici kĩũria rĩ, ũkamera atĩa? Korwo ndũrĩ na anja. Ndirĩ na anja. Alright. Ngai nĩ egũkũhe anja. Coka mwena ũrĩa, na rĩu ũcoke, no nyende ũtige namba nginya ya Mũthoni, githĩ tiguo? Ĩĩ. Alright. Ĩno nĩ tabarĩra ya njanjo na tũthiĩte oro wega. Wow. Mũthoni moni ũrĩa mekuma na ũguo nĩguo ũkĩhana. Soso Eugene ako, okay, aya. Tũkwamba kũrĩa mũri andũ acio nĩ mekwamba maikare, tondũ mũthĩ nĩ kũnyitanu. Ndĩrenda tũreherwo andũ ageni acio angĩ, arĩ mũtumia wĩna kana, kana atigĩirwo nĩ nyina kĩndũ kena mĩaka 3, na nyina nĩ athire. No rĩu mwana ũcio nĩ mwana na mĩaka 12, ũgatigĩrwo nĩ mũndũ you are not even relatives, na ũgatigĩrwo ona ti mũgĩkũyũ ũcio ũtigĩirwo, no kana nĩ kamũgĩkũyũ, na Nĩ arenda kamenye andũ ao. Koguo thaa ici nĩo njetereire nĩguo tũmenye nĩ atĩa. Nĩguo tũcoke tũthiĩ kĩreka-inĩ rĩu rĩngĩ. So ndehera mũtumia ũcio wĩna kana. Gũkũ nĩ gwa Kameme kayũ ka mũingĩ, tabarĩra nĩ tabarĩra ya njanjo, na ngwĩciria nĩ weiguĩra rũgano rũu, nĩ rũgano rwa kĩeha. Ngwenda kana kau tũmenye nyina ũrĩa wagatigire, na tũtiramũ blame, na angĩkorwo nĩ mũĩ mũirĩtu wanyu wathire, na he kana kamwe mũtonaga gake, kana kau nĩko tũretha nyina. Alright. Karibuni sana. Rĩu mwarĩ wa ithe witũ wa kũrĩa Meru. Muga. Rĩu rĩ. Nũgari nĩ tondũ ũrĩa mathaa maikaire rĩ. Andũ acio a kũrĩa cũcũ wa Eugene rĩ, ũmũthĩ tũtingĩka maũndũ mao nĩ ũndũ wa ũrĩa gũikaire. Rĩu koguo kĩrĩa tũgũka tũkũmahe tigiti macoke nĩguo tũgakorwo na ihinda rĩega mũthenya wa Saturday. Rĩu twambe twarie na mwarĩ wa ithe witũ kuma Meru. Wĩtagwo atĩa? Naitwa Daisy Muthoni. Daisy Muthoni. Muthoni. Umĩte kũ? Nimetoka Timau. Timau. Timau nĩkuo kwa Munya? Timau nĩ kwao? Timau nĩ ĩno ya haha kĩrĩa wahĩtũka Nanyuki. Ukitoka Nanyuki. No kũu no Meru. Bado ni Meru. All right. Rĩu rĩ nĩ ndona nginya wĩna birth certificate ya mwana ũyũ. Mwana ũyũ nyina etagwo atĩa? Joyce Wambui. Joyce Wambui. He mũndũ wamũhikĩtie etagwo ũ? Ajira getagwo John Mutema. John Mutema. Mutema. Kutoka Gilgil. Kuma Gilgili. Andũ a Gilgili ngwĩciria nĩ mũĩ mũndũ wĩtagwo Joyce John Mutema. Na nĩ ahikĩtie Joyce Wambui. Haya, maciarĩte ciana cigana na Mutema? Sasa sikujua juu alikuwa alikuja na huyo tu. Na Joyce rĩ nĩ arĩ na ciana ingĩ? Alikuja kwangu akapata mapacha. Juu nilimkuta stage yake. Arĩ na mahatha. Alikuja kwangu kama ana mtoto, lakini walikuwa wamekosana na John Mutema, akaoleka kwingine, lakini alienda na huyu mtoto wa John Mutema. So vyenye alikuja kwangu, alikuwa na huyu na alikuwa na mimba, lakini hakuwa ameniambia. So vyenye tuliendelea kufanya naye kazi ndiye aliniambia anasikia kizunguzungu, anaumwa na kichwa. Ngimutwara Naivasha Rifaro. Akirekia mahatha. Ngithie ngimutwara. Kurekia kana kare tuiretu kana tuhi? Kijana na msichana. Haya, kamwe getagwo atia? Alikaita jina yangu Daisy. Daisy yo. Pendo. Daisy Pendo. Pendo, mm kairetu. Igaga kage ke kahuni. Getire David Pendo. David Pendo. Haya. Mora ni ali na ciana ingĩ nene? Nilikuwa nasikia lakini sikuwa nawajua. Haya, majina ya hawa watoto wakubwa? Ni Ajira getawa Jambi. Jambi. Mary yako kingine alikuwa anaitwa aje? Mobi. Na Mobi. Na Kinyajui. Kinyajui. Rĩu rĩ, Joyce Wambui kiumo gĩake oigaga kwaimĩte kũ? Alikuniambia, lakini alikuwa ananiambia wazazi wake walikuwa wameaga kitambo. Alikuwa peke yake. Alikuwa peke yake. Rĩu agũtigĩire kairĩtu gaka. Agĩthiĩ na Daisy Pendo na David Pendo. Ici ingĩ a Jambi na Mũmbi na Kinyanjui ngwĩciria maikaraga kũ? Gilgil. Kwa mũthuri? Kwa John Mutema? Tanengera microphone ĩno kameme gaka nyambe njarie na andũ a kũrĩa Girigiri. Ndona mũndũ ũgwĩtwo Machoine onake aroiga Girigiri gwĩ chonjo na mũndũ ũgwĩtwo Njoroge. Haya, andũ a Girigiri mũrĩega ĩ nĩ mũrambigua. Rĩu rĩ ngwendaga kuga atĩrĩrĩ andũ a Girigiri, nĩ kũrĩ mwanake wa kwanyu wanyu wĩtagwo John Mutema. Mutema nĩ ahikĩtie Joyce Wambui. Andũ a Girigiri nĩ inyuĩ ndĩrarĩria. Ahikĩtie John Mutema ahikĩtie Joyce Wambui. Joyce Wambui agaciara Jambi, Mobi na Kinyanjui na kairĩtu gegwĩtwo gaka getagwo atĩa? Mary Waithera. Mary Waithera. Waithera. Rĩu andũ a Girigiri nĩ mũranjigua. Mutema wanyu rĩ, John Mutema rĩ, Ahikĩtie Joyce Wambui. Joyce Wambui agaciara Njambi, Mũmbi, Kĩnyanjui, Mĩrĩ wa Waithira. Waithira nĩko twĩ nako haha. Na nĩ acokire ningĩ akĩciara tũngĩ rĩu twa mahatha, Daisy Pendo na David Pendo. Wambui tũtiũĩ kũrĩa atũraga, kairĩtu gake ke haha rĩu rĩ gatũrorete haha. Na thank you so much inyuĩ mũranyandĩkĩra message cia kũrĩa. Mũndũ ũgwĩtwo wa Ngai, wa Ngai na Nganda na family ya wa Ngai na Nganda, nĩ harĩ family kũrĩa Naikuru Free Area na angĩ me kũrĩa Murang'a. Rĩrĩa angĩkorwo nĩ mũĩ family cia Nganda na wa Ngai, mũnjarĩrie. Alright, twambe tũtige rĩu na icio, rĩu twambe twarĩrie ũhoro wĩgiĩ John Mũtema wa kũrĩa Girigiri. John Mũtema, no nyende waranĩrie na niĩ nguonie kũrĩa kairĩtu gaku gathire. Alright, asante sana, na ndĩrenda gũgũtiga na ndeto ĩno, wambe wĩbange oro rĩu kũhĩtũkĩra paybill number nĩyo 6777 63, 67 77 63, account nĩ mandĩka K. Rĩu aya makiuma nyambĩrĩrie kũhũrĩra andũ thimũ. 67 77 63, account name K, aya amount 100. Bas, rĩu tũcoke mũno no ũkorwo nominate ta mũndũ ũrĩa ũkũnengerwo mbeca icio ingĩ ciringi 50,000. Rĩu rĩ, mũndũ ũgwĩtwo nĩ Daisy, mũndũ ũgwĩtwo Waithĩra nĩ ekĩrĩte ngobia, aca, mũndũ ũgwĩtwo John Mutema, kana gaku tũkĩrĩ nako gũkũ. This is the only way we can do this. We have no option but we have to do this. Mwana ũyũ amenye andũ ao kana andũ ao mamenye kũrĩa mwana ũyũ athire. Rĩu rĩ, Waithĩra, unasoma? Eh. Uko class? 4. Class 4. Haya, nani anakusomeshanga? Mam. Alright, we rĩu Daisy, Ngai akũrathime mũno. Ũrutaga wĩra ũrĩkũ? Sina hata kazi. Ũwĩkaga atĩa, tondũ nĩ harĩ o wĩra ũrĩa ũrutaga? Nilikuwa na mzee lakini alianza kuniambia juu ya huyu mtoto hataki. No rĩu nĩwe mzee ti wĩra. Ni anyingatire. Rĩu nĩ nguo hũraga, nafanyanga tu vibarua za kufua nguo. Vibarua za kufua nguo. Ĩĩ, rĩu rĩ, ũndũ ũrĩa tũgũgĩka rĩ, no ũtanyandĩkĩra namba yaku haha ĩ, twambe niĩ tũgũkũgũrĩra mũtu tũmenye nĩ atĩa. Alright, ũcio nĩwe Mary Waithĩra na Mary Waithĩra. Rĩu tũretha aciari ake. Andũ a Girigiri, njarĩriai angĩkorwo nĩ mũĩ Mũtema, Mũtema John Mũtema, John Mũtema. Maũndũ nĩ mathiaga makĩhĩngĩcana, na ndũkamake ũrĩa gwathire. Aya, John Mutema, na mũnjarĩria andũ a Girigiri, ũcio nĩwe mwana. Na rĩu ndĩrenda aya rĩu mwambĩrĩrie kũnjĩra ũhoro wao. Aya, saba saba, nĩ ndĩrona kwĩna mbarĩ ya Wangai na Nganda. Alright, mũnjũrĩrie kana nĩ marĩ wanja na Njũgũna thĩinĩ wa family yao. Alright, chano, alright, chano itũ. Rĩu rĩ, mũtumia ũgwĩtwo rĩu Daisy. Daisy. Rĩu rĩ, nĩ tũgũkũgũrĩra mũtu ũigana ũna twĩ hamwe. Eh. Ĩĩ, na Ngai nĩ agũgũteithia. Atĩ mũthuri rĩu akũingatire nĩ tondũ wa gaka? We nĩ ũrĩ ciana? Eh, niko nao. Mũthuri athire kũ? Sijui kwenye alienda. Sijui kwenye alienda. Okay. Ooh. We ciaku atwarire Meru? Niko na wao nyumbani. Okay, rĩu nĩ cirĩkũ ciatwarirwo Meru? Ireko. Ni mimi niko. Oh, sasa. Ni mimi nakaanga na wao. Alright. Rĩu Nyumba. rĩ, ũguo nĩguo gũkĩhana. It's very sad. No nyambe ngũririkania atĩ twĩna broti o gũgĩthũkaga oro ũguo, gũkũ gĩtũngũrũ gĩkĩingĩhaga 50 by 100 kũrĩa Sagana ĩno. Ndĩrenda rĩu mũheci nĩ ũgũthiĩ na andũ aya, tondũ rĩu mũthoni tũtingĩkĩrekaga kĩarie. Na 50 by 100 ĩrĩ ciringi 450,000 kũrĩa nĩ Farmhold Ventures. Na nĩ kũndũ kwĩna maĩ na thitima. Gũkũ haha ndĩrakwĩra haha nĩ Sagana, haha Rũkanga. Na indo iria ciothe itũmaga kũndũ gũikarĩke, thibitarĩ, makanitha, indo icio ciothe ciĩkuo. Aca, tigai kwamba gũthiĩ, ciĩkuo. Na ndĩrenda gũkũnengera namba ũhũrĩre Farmhold Ventures 0704 000 333, 0704 000 333. Muthoni? Ah, sorry, Waithira. Unaweza kumbuka mam? Wewe atigĩtwo na miaka igana? Ine. Miaka ena. Lakini unakumbuka jina yake, Muthoni? Ah, Waithira? Hapana. Eh. Alright. Lakini ungependa kumjua, eh? Na kwa hawa kina Jambi na Mumbi, si ndio? Mm. Alright. Rĩu rĩ, mwambie mahali yako unamtafuta, si ndio? Mwambie. Ambia mam. Mare Mare Ongea, nasikia. Mare. Nĩ Sahau. Mwambie mam Mam mahali yupo. Pale ipo. Niko hapa kwa Kameme. Hapa Kameme. Na kutafuta. Kutafuta. Haya, naye Daddy John Mutema. John, Daddy John Tema. Waambie msiniache, niko hapa Kameme. Siache hapa kwa Kameme. Aragia lugha ĩrĩkũ? Aragia lugha ĩrĩkũ? Hmm? Kiswahili. Swahili. Na Eh? Kimeru. Aya, nĩ rĩu Kĩmĩrũ. Mutema, nĩ wamenya rĩu mwana wanyu aragia Kĩmĩrũ, ta njarĩriai. Gĩtũngũrũ kĩu nĩ kĩaingĩha. Ngaricoka ina harĩa. Daisy. Ĩno nĩ birth certificate, reke nyone yake. Yandĩkĩtwo. We wamuoire. O nĩ wamweire. Alright. Rĩu rĩ, kũrĩa Girigiri, John Mutema, ta njarĩriai. Wahikĩtie Joyce Wambui. Joyce Wambui, nĩ arĩ kana getagwo Jambi, Mũmbi na Kĩnyanjui. Akorwo nĩ mũranjigua, njarĩriai. Nĩ wacokire ũgĩciara twana twa mahatha, njarĩriai. Kũrĩa ũikaraga no kuo ũikaraga? Hapana, nilitoka. Oh, nĩ athamire, koguo mũndũ angĩkorwo nĩ mũrenda kũmenya kũrĩa arĩ, mũnjarĩrie niĩ. Alright. Daisy. Aya, fuateni nũngari, mtaambiwa, si ndio? Ũguo nĩ gwa Kameme kayũ ka mũingĩ, na gĩtũngũrũ kĩu nĩ kĩaingĩha mũno, nĩ kĩrĩa gĩa Tanzania kĩrũrũ we. Aya, ĩragwo mĩciĩ nĩ ndogo na ĩgĩtongaga. Rĩu mwana no nyende amenye andũ ao. Akugaga atĩa tũtigire mwana? Hmm? Rĩu ndĩramwĩra uge ũrĩa. Hata wangu hawana kwa kukaa. Unaonaje? Niwaachie na mpaka wangu mwasaidie. He, rĩu rĩ, no mwambire gũtiga ũyũ ũmwe. No mwambire gũtiga ũyũ ũmwe. Ũikaraga kũ? Sasa niko Timau, lakini kwenda. Hmm? Sasa niko Timau. Uko Timau? Rĩu athomagĩra kũ? Timau. Tamba wambe mũthiĩ tũmenyane atĩa. Rĩu we nawe nũngari nĩ rĩu we na ndiũ ũrĩrugaga atĩa. Aya, rĩu ũkuona atĩa, nĩ wetĩkĩra? Uu. Aya. Kũnyitanaga o hĩndĩ. Alright. Ndĩrakũhũrĩra andũ rĩu, nũngari ndehera mũndũ ũcio ũngĩ wa kĩrĩa ũcio ũngĩ rĩu nĩguo tũthiĩ hau hangĩ. Gĩtoero ndehera ũcio ũngĩ. Kana kamuthoni kahiũke. Hiũka nawe gĩtoero ũkorwo wĩna nyamũ ĩno. Alright, mau nĩ maũndũ maingĩ. Twĩke atĩ? Hmm? Amba ũrehe ũrĩa ũmwe, ũrĩa ũmwe, ĩĩ, ũĩ. Na no nyende kũririkania mũndũ wothe ũ adoptĩte mwana nĩ gũkoragwo na watho ũprotectaga Fostered children. Nĩ ngwenda kũmũririkania atĩ watho nĩ ũkoragwo ũhete ciana ici iadoptĩtwo right of inheritance regardless of the blood relationship. Nĩ ngwenda kũmwarĩria ũguo na mwanake ũcio nĩ ngwenda amenye ũguo onake ena right rĩu ya kũgaya kũu, na no nyende angĩkorwo rĩu hangĩkĩrehe thĩna ndagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ gũgĩkombora angĩkorwo kũu nĩo makĩmwenjoy atĩ nĩ wao, macoke aneneha macoke mamũikie nja. Koguo we ũkoragwo rĩrĩa ũrathiĩ kũndũ nĩ wĩna mwana onake reke enjoy indo ciaku oguo a enjoyire we gũkũhe status kĩona mwana onake enjoy maũndũ macio. Alright, nawe nyambe ngũbange na mbeca ciaku narua narua. Ndĩrenda gũgũtũma thĩinĩ wa lipa na Mpesa. Paybill number nĩyo 67 77 63, 67 77 63. Ĩra wĩ registered oro rĩu na bonus andũ no marathiĩ na mbere na kũneo. Na ndĩrenda atĩrĩrĩ, we thaa ici rĩ ũkorwo ũkĩnominate mũndũ ũmwe ũrĩa ũgwĩkĩrwo ciringi 50,000, we ũthiĩ na 300,000. Ndiũĩ kana ũraigua ũguo, DJ Talis. Haya, 67 77 63, account name K nene, amount 100. Alright, tuthiĩ mwena ũyũ. My sister, we mwega? Ndĩ mwega. Ũhoro waku? Nĩ mwega. We wĩtagwo ũũ, tũthiĩ na ihenya. Wĩtagwo Monica Wanjirũ Kĩmani. Monica Wanjirũ Kĩmani. Wanjirũ Kĩmani. Kĩmani. Alright, rĩu rĩ hena sister ciaku ũtonaga na nĩkĩo wĩ gũkũ. Ũmwe orĩire kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Kericho. Kericho. Etagwo atĩa? Mary Wanjikũ. Mary Wanjikũ. Wanjikũ. Kwarĩ mwaka ũrĩkũ? 1988. 1988? Ĩĩ. Ndetiguo? Ĩĩ. Na arĩ na ciana? Arĩ na ciana igĩrĩ. Igĩrĩ. Kamwe getagwo? Kamwe getagwo Peter na karĩa kangĩ getagwo Njambi. Na Njambi. Peter etagwo ũ? Peter ũ? Ndiũĩ rĩa rĩu rĩngĩ. Njambi atuĩtwo ũ? Njambi atuĩtwo mami. Ĩĩ, na mami witũ etagwo Milika Njambi. Rĩu itoĩ kana nĩguo getagwo. Ĩĩ, nake Peter? Ona Peter ndiũĩ, no rĩtwa rĩmwe. Ĩĩ, baba wanyu? Baba witũ etagwo David Sigei, ithuĩ tũrĩ half caste. Mami nĩ Mũgĩkũyũ, baba nĩ Mũnandĩ. Ĩĩ. Rĩu rĩ mũndũ ũgwĩtwo Wanjikũ wanyu rĩ agĩkĩũra? Wanjikũ witũ agĩkĩũra. Na gwathire atĩa? Mahĩtanirie na mamu ngĩigua, tondũ ndiarĩ kuo. Rĩu mahĩtania na mamu akĩũra. Akĩoha mbĩgĩga. Akĩoha mbĩgĩga agĩthiĩ. Lastly atĩ nĩ acokire agĩcoka mũciĩ na agĩũka okĩte na mũthuri wamũhikĩtie Mũmathai wa mwena wa Maralal. So agĩcoka mũciĩ okire atĩ ohete macuka macio ma Mathai na akĩra my brother ũrĩa akorire ahikĩtio nĩ Mathai wa Maralal. Ĩĩ. Mathai ũyũ ndarĩ rĩtwa, koguo tũmwĩte Mathai. Reke tũmwĩte Mũmathai tondũ ndimũĩ. Alright. Ĩĩ. Rĩu Wanjikũ wanyu Wanjikũ witũ agĩkĩũra. Agĩkĩũra. Wanjikũ, angĩkorwo ndĩ ũratũigua, we mwahĩtanirie na mamu wanyu, mamu wanyu wetagwo Njambi na mwaikaraga kũrĩa Kericho 1988 na ũgĩgĩthiĩ na ciana ciaku, ũmwe nĩ Peter na Njambi, ndwĩrĩga kũhũndũka nona wagĩcokire ũgĩũka mwĩna ndari yaku Mũmathai wa Marare kana Marirare ũgĩtagwo na Gĩkũyũ, na kuma hĩndĩ ĩyo ndũrĩ wacoka. Mũndũ ũgwĩtwo Mĩrĩ wa Njikũ wĩha taranĩria na ithuĩ angĩkorwo ciana ciaku nĩ iratũigua. Wanjikũ, mamu wanyu etagwo Njambi na baba wanyu etagwo David Sigei. David Sigei, moimĩte kũrĩa Kericho. Wa Kericho. Kericho County. Tanjarĩriai Monica Wanjirũ wanyu e gũkũ. Ĩĩ, haya, nĩ harĩ sister ĩngĩ ũretha? Etagwo? Etagwo Caroline Cherop. Cherop. Ũcio nake orire 1999 Dithemba. December. Nĩ arĩ na mwana? Aca. Orĩire kũ? Orire Nairobi o ĩno kũndũ gwĩtagwo Kĩambio. Kĩambio. Aya, aragia Gĩkũyũ kana Kĩnandĩ? Aragia Kĩnandĩ. We nĩ ũĩ Kĩnandĩ kanini? Ĩĩ. Ĩĩ. Harĩ ũndũ ũngĩmwarĩria hani? Ndaiguire athire mwena wa Tanzania, magĩthiĩ na mwanake wandĩkĩtwo kũndũ gwa Kenya Power. So rĩu ona Koguo ndigwĩciria koguo hihi wĩta no- Tanzania. Rĩu ndigũgĩciria hihi no agĩkorwo Aya, akinyĩte. Caroline Cherop, kama unatusikia mahali popote pale kule TZ, uweze kuwasiliana nasi, tuko na sister yako hapa. Haya, riu ndĩrenda mũndũ ũgwĩtwo Mary Wanjikũ wanĩrie nake na ciana ciake Peter na Njambi. Alright, aranĩria nao ũrorete kamera ĩno. Mary Wanjikũ, mahali Aragia kĩndũ. popote ulipo, aragia Gĩthwaĩri Nakĩ kĩngĩ? Na Kĩnandĩ. Uu, marĩrie Gĩthweri. Mary Wanjiko, mi ni sister yako Monica Wanjiro ama Kadogo, mlikuwa mnaniita hivyo. Niko kwa Kameme na ulienda na watoto wawili, Peter na Jambi, na mahali popote ulipo, ningeomba tu wasiliane na Maninyare ndio tuweze kupatana tena, juu tumekutafuta kwa muda na tunakuanga na uchungu wa kukuwatafuta, na ningependa tuonane, naweza furahia sana. Alright, Mary Wanjiku ambaye ulitoka nyumbani 1988 na ulienda na Peter na Jambi ukaelekea side za Maralal ama Marirare, na kuwe na mbica na kuna picha gĩtoero nĩ ũchezire kama wewe. Thikũ ici ũkĩrĩ sawa mũno, thikũ ici wĩ sawa. Hiyo picha inaweza kuja kwa screen twina kuria no no wĩ kũrĩa atĩ nĩ mathenge ĩtagwo atĩa, mathenge Ben o Ben, tũharũrũkĩrie mbica ĩyo ya mũndũ gwĩtwo Caroline Cherop. Rĩu ĩyo nĩ ya Caroline, ĩyo Cherop, hiyo ndo picha yako ya Wanjikũ tũtirĩ nayo ĩ. Caroline Cherop ndo huyo. Haya, Caroline Cherop, kama unatusikiza ama kutuona mahali popote, unatuona, unatutazama mahali popote upo kule Tanzania, tunatania kwamba mlihamia Tanzania, weza kuwasiliana nasi. Haya, Mary Wanjiku, tafadhali weza kuwasiliana nasi. Sister yako kadogo yuko hapa. Ithe tiguo mwana itu mami arĩ ho? Mami nĩ apacire. Mũndũ ũgwĩtwo Sigei? Onake. Oh. Rĩu inyuothe mwaragia Kĩnandĩ? Ĩĩ, twaragia Kĩnandĩ na Gĩkũyũ. Oh. All right. Rĩu rĩ, ndĩrenda rĩu ũkĩre your sisters, mwĩna sisters angĩ meho kana? Ĩĩ. Ndĩrenda tu ũmere na Kĩnandĩ wĩ gũkũ gwa Kameme kayũ ka mũingĩ na ndeto ĩrĩa mũragũtũmĩte mũbangĩte rĩ, nĩ wamĩaria. Mere na Kĩnandĩ. Othe matiguaga. Arĩria arĩa mekũigua. Okay. Daisy Chepkemoi, Daniel Abu, Ami Kameme, achenge Caroline Cherop, ami olimbo Nairobi. No mere nĩ weka nĩ waruta wĩra ũcio na andũ anyu nĩ mekuoneka. Ndiraririkana, ndingĩmenya. Njaririe Gĩthwaĩri. Ndũkamake, nĩ manyita ũhoro ũcio. Rĩu rĩ, ũikaraga kũ? Nanyuki. Nanyuki? Matanya. Rĩu aya tũgũkĩmona. Nĩ ũndũ wa hinya wa Njigua Ngai. ngenete mũno tondũ nĩ njiguaga ndĩna ruo mũno kona kaba tũngĩmathika, tondũ mami nĩ apacire matarĩ kuo na baba akĩpaci na harĩ brother ũrĩa mũkũrũ ũrapacire recently. Na matiũĩ. Na matiũĩ na matiokire mathiko. Rĩu mũrigo we nĩwe ũtigagwo ũtigagĩrwo na aya angĩ, koguo mangĩũka no mumanĩrĩrie. No njigue ngenete mũno makĩria. Ĩĩ, Ngai arokũgiria maithori maku. Amen. Mũndũ ũgwĩtwo Monica, ĩtiguo? Aya, rĩu rĩ, nĩ tũgũkĩanĩria. Nĩguo. Na githĩ tũkuona Ngai nĩ aratũmire ndũmĩrĩri yaku ĩkinye? Ĩrakinyire na ndĩiguire ndakena tondũ nĩ ngũthĩnĩtie mũno na thimũ. Na niĩ wĩra ũcio nĩguo ndutaga wa gũthĩnio nĩ kĩrĩndĩ. Ĩĩ. Thengiũ mũno, Ngai arogwĩka wega. Amen. Na timu yaku na nũngari. Amen. Rĩu nĩ ũkuonio ũrĩa ũkuma na gĩtoero na weterere riboti njega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Thengiũ mũno. Mũndũ oiga amen. Amen. Gũkũ nĩ gwa Kameme kayũ ka mũingĩ, tabarĩra nĩ tabarĩra ya njanjo. Ũcio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Mary Wanjiko, I mean Monica Wanjiko Kimani. Alex Jamii Pishori Rais, asante sana. Ũranjĩra kũrĩa Jamii Executive Gardens. Mwĩ Kameme na mwĩ chonjo. Alright, asante sana. Njari Mbemba ũroiga wĩ chonjo. Rĩu rĩ, angĩkorwo rĩu andũ acio nĩ maranjigua, no twaranĩrie nao na bamĩrĩ ya Wangai na Nganda. Rĩu no nĩ njũĩ no gũkĩona ũhoro ũcio. Ndĩrenda tu o kwaranĩria na andũ erĩa na mũndũ wĩ haha. Ndũreke tũmanengere kĩrĩa twambĩrĩrie kũnengera andũ kanyamũ kao mdogo mdogo. Paybill number ĩrĩa tũrahũthĩra nĩ 67 77 63, 67 60, 67 77 63, 67 77 63. Account name andĩka Ndemwa K, amount ĩkĩra rĩu kameme 100. Athanĩrie na mũturi twambe tũigue hote ndore kana nĩ ngũhota kũhũrĩra andũ maigana ũna. Mũturi na mũturi ũkorwo wĩna nominee. Mũturi, rĩu ndeherwo andũ acio angĩ. Mũthoni, thiĩ rĩu ndehere andũ a kũrĩkĩrĩria. Wah, tũthiĩte mũno. Hello. Ĩĩ, mũturi. Yes. Yeah, nĩ mũturi ũyũ. Wĩ mwega? Nĩ kwega mũno. Rĩu mũturi rĩ, Ĩĩ. ũyũ nĩ manyarĩ wa kũhũrĩra thimũ. Okay. He handũ gwĩkĩrĩte mbia? Ĩĩ, nĩ ngũthiĩte gwa paybill ya rĩrĩ. 67 77 63. Rĩu hau nĩguo kũrĩ rĩu rĩ. Ĩĩ. Nĩ ũgwĩkĩrĩte we maita maigana ũna? Nĩ ngwĩkĩrĩte maita mekũiga 8. Ona ngũrorete rĩu rĩa 9. Rĩu rĩ, Ngai nĩ akũigua. We idea yaku nĩ ĩrĩkũ ũrenda gwĩka? Nĩ wĩra ũrĩkũ ũrenda kũruta? Tondũ ndutaga wĩra wa gũthondeka redio ĩ. Nĩ nyendaga kũhingũra gacaimba nĩgetha ngĩthereme. Gacaimba gekũrĩa mbia ta cigana? Ndore kana no tũhote. Gacaimba nĩ gekũrĩa ngiri kuma 200 ũguo. Ĩĩ, tondũ ndĩrenda ona niĩ ndĩrĩaka kanyũmba gakwa. Rĩu rĩ, kĩndũ kĩa mbere, 150,000 ciĩ thimũ-inĩ. Wow, Nĩ tũkĩaria nĩ nawe. thengiũ mũno. Nĩ thengiũ mũno. Nĩ harĩ ingĩ cikũingĩra. 50 ĩno ya igũrũ ũkũnominĩtĩte ũ? Nominĩtĩte mũtumia. Wa jirani, wa jirani kana mũtumia ũrahĩtũka oro hau? Ĩ, mũtumia wakwa. Mũtumia waku? Ĩĩ. E hau? Ĩ, ndarĩ hakuhĩ thaa ici tondũ ndakorwo ndauma nyũmba. Rĩu rĩ, nĩ ũkũhũrĩrwo thimũ, nĩ ũkũheana namba yake. Nĩguo nĩguo. Ekĩrĩrwo. Oya, thengiũ, nake nĩ egũkena mũno. Githĩ ti hega? Nĩ hega, hau hagĩrĩte biũ. Congratulations. Thank you. Karibu. Rĩu acio me chonjo, we nawe nĩ wendete gũbanga oro rĩu kũhĩtũkĩra paybill number nĩyo 67 77 63. Alright. Haya, rĩu rĩ, wendete rĩu gũbanga rĩu wĩkĩre 100 rĩaku na ihenya na ihenya, na acio angĩ rĩu nĩ andũ aingĩ biũ, koguo we wĩna chance. 67 77 63, account name K, 67 77 63, account name andĩka K, amount 100, maũndũ maku moke me mega. Rĩu rĩ, mwana witũ nĩ Nyambura? Ĩĩ, nĩ Nyambura. Ũhoro waku? Mwega biũ. Ĩĩ. Mwathani agocwo. Amini. Inyuĩ mũgeithanagia atĩa? Jesu nĩ mũrĩithi. Bwana asifiwe. Oh, ũyũ nake nũ? Nĩ mũthuri. Mũthuri waũ? Wakwa. Agĩkũyũ, reke ngĩkwĩre, tũrĩ andũ bani, ũyũ nĩ mũthuri na ũguo tũkoragwo twĩ sawa na nĩ tũka understand. Ũguo nĩguo tugaga ũyũ nĩwe mũtumia kana ũguo nĩwe mũthuri. Mũndũ hau hangĩ akeiyũrĩria nĩ mũthuri wao, githĩ tiguo? Ĩĩ. Na tũtikoragwo na ũru na tũkoragwo twĩ andũ very romantic. Mũthuri wa Nyambura? Ĩĩ. Wĩ mwega? Ndirĩ na ũru. Ĩĩ. Ĩĩ. No na ũtakĩrĩ wa gwĩtwo Kameme? Nĩguo nĩguo. Ndĩrona nĩ Ngai. Ĩĩ, nĩ Ngai. Nyambura rĩ, Ĩĩ. Akwĩra akwĩrire enda gwa Kameme ke atĩa? Okĩte gwetha andũ ao. Ĩĩ, bamĩrĩ yake. Ĩĩ. Arĩa oĩ nĩ a? Nĩ harĩ andũ a bamĩrĩ yake oĩ? Ah, aca, acio aciethaga rĩ. Ndoria atĩrĩrĩ, nĩ harĩ oĩ oro rĩu monanaga? We nĩ harĩ mũndũ wao ũĩ? Aca. Ĩĩ. Na rĩu rĩ, nĩ wakirie kanyamũ? Gwakia atĩ? Nĩ waikirie kanyamũ? Nĩ wamũracĩirie kana nĩ wambĩrĩirie gũthiĩ kuga? Aca, ndirĩ ndambĩrĩria. Ĩĩ, nĩ tondũ rĩrĩ, ũgũgĩthiĩ kũ andũ ĩ andũ ao, githĩ tiguo? Nĩguo nĩguo. Ĩni. Ĩĩ. Ũguo Nyambura, ndũkambe gũita mbara. Nĩguo. Tondũ mũndũ ũyũ ũgĩtwara agĩtware kũ? Nĩguo. Mũthuri wĩtagwo ũ? Samuel Kang'ethe. Kang'ethe. Rĩu Kang'ethe wĩ ũhorere oro ũguo. Nĩguo nĩguo. Na rĩu rĩ, rĩu angĩkorwo nĩ ũrĩa arata aku athuri rĩ, nĩ marĩgũtwara. Nĩguo nĩguo. Tondũ no Ngai nĩwe ũgũtũteithia. Rĩu rĩ, Mũheci ndũgathiĩ kũraihu. Rĩu ndĩrenda mũikare na ageni akwa hau ũguo. Nĩguo rĩu twĩke atĩ tũhoe gũikara nao hau ũguo nĩguo tweka atĩ twĩke atĩ. Rĩu Nyambura witũ rĩ, niĩ nĩ wanjĩra ũnjĩra he andũ wendaga kũmenya. Nĩguo. Mamu wanyu etagwo atĩa? Etagwo Elizabeth Wambui. Elizabeth Wambui. Njoroge nũ? Njoroge? Njoroge nĩ nĩ eciana nĩ eciana agĩire. Ndĩroria atĩrĩrĩ, Njoroge nũ? He Njoroge ũĩ? Njoroge njiguaga nĩ my brother. Okay. Haya. Rĩu rĩ, tata anyu rĩ, ũĩ ũ na ũ na ũ? Nĩwe Wanjirũ? Ũrĩa niĩ ndaiguaga tene rĩ, ndaiguaga Nyokabi. Rĩu aya angĩ ndiamoĩ. Nyokabi. Na rĩu we watigirwo kũ? O kũu Igũre, kũu makutano ma Elda Maravini. Elda Maravini. Ĩĩ nĩkuo twatigirwo. Igũre. Mwatigirwo mwĩ nao? Twatigirwo tũrĩ atatũ rĩu na baba. Ona gũtuĩka nĩ agĩcokire akĩhikania. Ona gũtuĩka nĩ acokire akĩhikania tũrĩ anini. Baba wanyu? Mamu wanyu nĩ rĩu athire amũtigire kũ? Kũu gwake? Nĩkĩ gwathire? Tũtirĩ twamenya rĩu kĩrĩa gĩathire na mbere. Rĩu mamu wanyu koguo nĩ gũthiĩ athire? Nĩ tiguo? Na hĩndĩ ĩrĩa wĩrĩga gũka haha nĩ watũmire gĩtũngũrũ kĩrũre mũno, nĩ maithori nĩ mokire maingĩ mũno. Tondũ maũndũ no maingĩ. Rĩu ũkirĩte ũguo wĩciragia atĩa? No meciria maingĩ. Maingĩ. Rĩu nĩ wendaga kũmenya andũ acio. Na makũhe ũhoro. Rĩu no ũhoyaga nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio? Ĩĩ nĩ hoyaga. Ũkera Ngai atĩa? Ngera Ngai angĩkaumamumĩria nĩ ngacokia ngatho. Angĩkamoimĩria? Ĩĩ. All right. Rĩu rĩ, nũ ũngĩ ũĩ wanyu? Arĩa njũĩ rĩu a mwena acio mwena wa mami. Kũu rĩu hatirĩ andũ angĩ njũĩ. O tũtirĩ twacemania nao. Akorwo nĩ ta guka ta ũcio. Ũcio kwanja nĩ nyendaga gũcemania nake mũno. Guka ũcio korwo e muoyo. Wa kũrĩa kĩrĩa? Ũrĩa waciarĩte mami. Nĩ ũndũ wa kaũndũ karĩa ndakwĩire kegiĩ Irũngũ. Irũngũ ũrĩkũ? My brother rĩu ũrĩa wĩtagwo George Irũngũ. Ũcio nĩ muonanaga? Tutionanaga. Nĩwe ndakwĩraga. Aca ũcio nĩ ũmwe wa arĩa twatigĩtwo. Twatigĩtwo Irũngũ na niĩ na Wangari. Rĩu kaũndũ kau tandirikarie karĩ karĩkũ? Karĩ rĩrĩ, Irũngũ nĩ anyitirwo nĩ gĩthĩna tũtamenyaga kũrĩa kĩoimire. Na kwĩ indo ciagĩtwa Samuel Kũng'ũ kana Samuel Kang'ethe. Ũyũ wetagwo atĩa? Nĩwe wĩtagwo Samuel Kang'ethe Kũng'ũ. Okay, Kang'ethe. Sorry. Kang'ethe rĩu rĩ, no mũhoyaga. We wa gĩthomo kana? Aca. We Sunday ndũrĩ kũndũ ũthiaga? Aca ndindaga o kũu mũciĩ. Hau ndũreka wega. Rĩu ndũreka wega. Nĩ kwenda rĩu tondũ rĩu ĩkĩo yakinya rĩ, nĩ hendaga rĩrĩ onawe ũgakorwo wĩ handũ ũngĩka atĩa? Ĩĩ tondũ rĩu rĩ mũgakĩhoyagĩra family hamwe. Nĩguo nĩguo. All right. Rĩu ndĩrenda ũrũgame nĩguo nĩguo mume coka mwena ũcio ũngĩ. Rĩu koguo nĩ wendaga rĩu mũndũ ũrĩa wa microphone aregaga gũtũrehera microphone nĩkĩ? Na rĩngĩ ĩikaraga oro kũu thitoo na ndirĩ ũndũ ĩratũteithia ta ũgucia microphone ĩno. Ndĩratũteithia ĩikarĩte thitoo. All right. Kamũira mabangĩtwo nĩ nũngari. Ndĩrenda kwamba gũkũririkania atĩ rĩu nĩ ndĩroka Rĩu nĩ tũra rĩu ing'otore ciaku rĩu gũgĩthiĩ na twĩna andũ maigana ũna, na rĩu we ũikare wĩ standby ũhũrĩrwo thimũ na ũheane mũndũ ũrĩa wa nominate. Nĩ ũkũheana namba. Paybill namba itũ nĩyo 67 77 63, 67 77 63. Account name andĩka ndemwa K, amount ĩkĩra 100. Alright, rĩu rĩ ndeto nĩguo ĩkĩhana, no nĩ wĩraga Ngai agatũma ũkamenya kũrĩa ate irũngũ wanjĩra irũngũ. Irũngũ akoragwo kũ? Irũngũ igũre. Alright, rĩu rĩ ingĩona andũ mangĩkwĩra kũu, mangĩkũhe ũhoro na makuonie kũu gwa guka wanyu na kĩ ũguo? Ĩĩ, no nyende kũmamenya othe. Alright, rĩu rĩ nĩ ũigua nĩ kwarĩ Njoroge? Ĩĩ. Njoroge aciarirwo na kũu thutha-inĩ? Ĩĩ. Rĩu rĩ na nĩ kwarĩ no ũririkane tata ũngĩ wanyu ona ũmwe? Ndingĩmaririkana. Ĩĩ, rĩu ndirikanaga o ũcio njiguaga wetagwo Nyokabi. Rĩu ũcio atĩ nĩwe mami ahika nĩ okĩte kũu nĩ igũre. Rĩ, eh. Nĩ kũrĩ tata ũngĩ, hena andũ tũrutithanagia wĩra nao, he tata ũngĩ ũĩ wa andũ aya, tata ũngĩ wĩtagwo atĩa? Sister yakwa. Ndoria tata, ndoria atĩrĩrĩ, he wanjĩra Nyokabi tiguo? Eh? Wanjĩra tata wĩtagwo ũ? Gwĩ tata ũrĩkũ? Ũcio nĩ Nyokabi. Nyokabi, he Nyokabi na ũngĩ? Na Wanjirũ. Na Wanjirũ na ũngĩ? Na Waithĩra. Na Waithĩra. Eh. Haya, magwete na ndũke Nyokabi. Tagwo Wanjirũ. Rachel Nyokabi. Esther Wanjirũ. Na Mbĩrĩ Waithĩra. Na Mĩrĩ Waithĩra. Eh. Na rĩu we ndĩrenda tu o gũkũhe kĩheo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ, mũndũ ũgwĩtwo Nyambura. Eh. Kĩheo kĩrĩa ingĩkũhe mũthenya wa ũmũthĩ githĩ ti kĩega? Eh. Enayo. Nyingĩ tissue. Oya nĩ tissue. Na nyambe ngũnengere rĩrĩ. Mwanake ũyũ mũrie nũ etagwo atĩa, ta thiĩ hau he mwanake ũcio. Ta mũrie etagwo atĩa. Etagwo atĩa? Niĩ njĩtagwo Harũni Njoroge. Ũcio nĩ Njoroge wanyu. Eh. Ĩni nĩ ndona maũndũ ũrĩa magĩrire. Ũcio nĩ Njoroge wanyu, nake ũyũ wĩ haha nĩ sister ya mamu wanyu, me kũrĩa moimĩte kũrĩa mũico gwĩtagwo mũico wa rami, mũico wa rami. Tata ũyũ nĩwe wĩtagwo Mĩrĩ Waithĩra. Ũyũ nĩwe tata Mĩrĩ Waithĩra, na nĩ harĩ tata ũngĩ wĩ haha Gĩthũrai etagwo Rachel Nyokabi. Nyokabi e Gĩthũrai, na nĩ njũĩ Nyokabi nĩ aratuona, na mũriũ na mwarĩ onake nĩ njũĩ nĩ maratuona. Ũrĩa nĩwe tata wanyu, ũcio tata wanyu. Ndacokeria Ngai ngatho. Horera, thank you Ngai. Horera. Ũcio nĩwe tata wanyu. Horera Nyambura. Nĩ wega. Tata onake no gũkĩnithia gacibũ, tondũ ndĩrona onake gĩtũngũrũ nĩ kĩaingĩha na niĩ gĩtikangore mwena ũyũ ke tata kewanengereria. Kĩra Nyambura nacokwo nĩ thayũ. Ũcio nĩ Nyambura. Mĩaka mĩingĩ, Mwathani. Nĩ mĩaka mĩingĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Njoroge, ũcio nĩ sister yaku, right? Wakamũire tano nengera mwena ũyũ ũngĩ nyambe ndĩkie na andũ a Farmhold Ventures. Farmhold Ventures gũkũnengera namba ciao cia thimũ nĩ ũndũ wa mũra mũgũnda wa kũrĩa Sagana. Farmhold 0704 000 333. Farmhold Ventures 0704 000 333. Farmhold Ventures, wanĩrie nao nĩ ũndũ wa mũgũnda wa kũrĩa Sagana. Haya, nakĩo kĩng'otore, tondũ rĩu andũ wa marirũ cia wa marirũ itigĩtie hawa hanini irirũke. Paybill number rĩrĩa wĩkĩra 100 rĩaku thĩinĩ wa 67 77 63, 67 77 63, account name K nene, amount 100. Ta wĩbange oro rĩu, tondũ andũ maroka rĩu kũheo kĩmurutio, na ũkorwo wĩna mũndũ wa nominate. Ĩno chano nĩyo family gĩtoero. Ũkwenda kĩ? Oh, ah, kairĩtu kogĩ gaka, nĩ kairĩtu kogĩ gaka, na tũgakendia goro rĩu gaka kamso. Rĩu rĩ tata, ta mwĩre we wĩũ. Ndĩ Mĩrĩ Waithĩra. Ĩ Kariũki, Kariũki nĩwe baba witũ. Ĩĩ. Ĩĩ na e muoyo. Ĩĩ. Ĩĩ. Kariũki nĩwe baba wanyu? Ĩĩ. Guka wa ũyũ? Guka wa ũyũ. Aikaraga kũ? Aikaraga Kitale handũ hetagwo Mũcarage. Mũcarage. Na hena kĩũria endaga kũũria. Nĩ oria atirĩ thĩna. Kana indo ciatwarwo rĩ, endaga kũũria guka wao kana nyina nĩ agacĩirio. Tondũ rĩu brother yake agĩtagwo Irũngũ nĩ ahĩngĩcanire na tũgũgecirio nĩ kaũndũ ta kau. Koguo guka eho. Ĩĩ baba witũ eho na gũtuĩka andũ acio ao rĩ nĩ maugaga atĩ nĩ akuĩte no ti mũkuũ. Ũrĩkũ? Andũ acio rĩu mbarĩ icio ciĩ kũu baba wao arĩ rĩ nĩo maugĩte baba witũ nĩ akuĩte. We guka wanyu ndakuire. Guka wanyu eho. Na rĩu rĩ thĩ ndũkũhota gũthiĩ gũkĩũria. Thĩ ndũrendaga kũmenya ũguo. Ndĩrendaga kũmenya. Mũirĩtu mũtumia ũyũ nĩ mũmaku mũno. Mũno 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 tondũ rĩu nĩ amaka. Ũcio nĩwe Njoroge wanyu tata wanyu nĩwe ũcio. Nĩ ũretĩkia maitho maku? Wa rĩu rĩ ũhoro wa mamu wanyu nĩ megũkwĩra na andũ acio angĩ othe na angĩkorwo hena andũ angĩ anyu wenda kũmenya ũngĩra Ngai atĩa? No gũcokeria Ngai ngatho. Ndũkĩmere na ũcio wĩ hau thutha. Ũyũ nĩwe mũthuri wakwa etagwo Samuel Kang'ethe. Irũngũ nĩwe wĩ igũre. Irũngũ nĩwe warwarire. Ndakoragwo sawa nginya thaa ici. Alright, gũkũ nĩ gwa Kameme Kayũ ka Mũingĩ, tabarĩra nĩ tabarĩra ya njanjo. Ĩno kuma tũgũkiuma tũtigĩre Dan ũhoro athome mohoro tũcemanie mũthenya wa Saturday. Na Ngai witũ amũrathime. Mũheci rĩu nĩ mũkuma na andũ acio reke moime mũndũ ũgwĩtwo haya. Ndakwĩhoya nĩ manioya rĩu. Thaa citũ nĩ ciathira kaba ngagwĩta hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Nĩ ithaa rĩa wahianyu. Alright. Orerorera Kameme TV. Cheza kama wewe na Cheza Sita wihotanire nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya star 675 hash uthake na namba 6 cia munyaka kuma 1 nginya 6. Ikira mũigana wa beti yaku wihotanire nginyagia maita 5,000 hau hau. Cheza kama wewe na Cheza Sita wigire mweke ũmwe harĩ mĩeke ĩna ya gũtuĩka mũhotani. Hihinya star 675 hash uthake o rĩu. Mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 ndagathake. Thaka na ũigĩrĩrĩki. Itangatho rĩrĩ nĩ rĩhĩtũkie nĩ BCLB. Education is changing for the better. Gone will be the days when teachers had to sift through books upon books of homework, when they walked around class just to ensure they connect with the students, when not coming to class meant missing lessons, or when they worked extra hours, usually late in the night.